anjire aini othe ngai aromeka oi you did that nĩ marũgama ndamerire ira haha na mheshimiwa Kuria Moses na Kĩhenjo ndĩramuonire ndonia Kĩhenjo nĩo tũrarigĩrĩirie nao irio-inĩ cia mathiko ndikanona ngai arathime andũ acio no njĩre andũ othe atĩrĩ gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ ũraikara ta ihiga rĩa rũĩ nona ithuothe tũrĩ ahĩtũkĩri kahinda gaka ũrahĩtũka rĩ tiga kũngumutha tiga kũndakaria tiga gũtũma nyinũke ũthiũ wakwa wĩ mũinamu tũtiraikarania mũno he handũ ndagũthomithia thĩinĩ wa Ayubu 14 ngĩkwĩra mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkarĩ aikaraga matukũ manini na maihũrĩtwo nĩ mĩtangĩko ndakuongerera atĩrĩra wa karĩndi mũndũ ũrĩa ũrakũhikia rĩ tiga gũtuĩka gĩtango tondũ already rĩ ena mĩtangĩko nĩ guaranteed it's guaranteed nĩ arĩtwo already na nĩ mwĩre na nĩkĩo hete atumia gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa gũciara tondũ nĩo matũciaraga no twaciarwo kana karĩa gothe gaciarwo ũmũthĩ wa karĩndĩ out of almost 1 billion children arĩa maciarwo ũmũthĩ mokaga mena mĩtangĩko nginya thirĩ wagĩcoka waingĩrĩra mwanake ũyũ mĩtangĩko yake mwana ũrĩa araciarwo Kenya thaa ici rĩ mwana ũrĩa ũraciarwo Kenya thaa ici rĩ aroke na thirĩ agĩciarwo ũguo na wacoka wamũigĩrĩra mĩtangĩko ĩngĩ yake wa karĩndĩ waigĩrĩra mũndũ mĩtangĩko ĩngĩ yake na already ena mĩtangĩko so nĩ mũtumia ũyũ nĩ mũtumia no amũhikia wacoka gwa kũmũigĩrĩra mĩtangĩko yake ũyũ nake nĩ mũthuri nyara nĩ bithi nyararĩha nyũmba atĩrĩ wa karĩndĩ mothe nĩ make wagĩcoka waigĩrĩra mũndũ mĩtangĩko ĩngĩ yake wamũigĩrĩra mĩtangĩko ĩngĩ Charles thengio nĩ kweciringia tĩu ũrathekio nĩkĩ ũkwendaga heo na Daniel Njari kaimahire ciringi bũrũri kawathire wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Kariuki wa Karanu ona theurie kũndũ gwĩtagwo Ngorika nĩ kwa rĩrĩ Paul Waiganjo ta Kajimire mheshimiwa Kajimi nĩ mũcirika wakwa ũrĩa wa rori kũrĩa Joy Center ũrĩa na rori ũyũ athiaga na kĩrori na aũrũragia njohi Kenya tondũ arĩkĩtwo nĩ ya gũthikĩrĩria nĩarathikĩrĩria na ndiũ tamũria atĩrĩrĩ Kajimi ta njĩra wĩkũ ona to ũguo tu akora mũtumia ena mĩtangĩko yake na mũtumia kwanja wa Kajimire amũciarĩire tũirĩtu na tũirĩtu nĩ ũtonga then amũtwarĩra kĩ wacoka woima kũrĩa woima ũrehere mũtumia ũcio mĩtangĩko tondũ ndĩronire athoni akwa aya mahikĩtie mĩrĩ itonga cia PCA manjĩrie na nĩtũgoka Saturday mĩrĩ nĩ mwarĩguo nĩ ũndũ mũta mũĩ nĩtũgoka Saturday ngĩta thuri iganona na ngĩta Njoroge wa Banisi na wakina waku rĩu moka-rĩ Njoroge aramera atĩrĩrĩ ithuĩ-rĩ mwana witũ-rĩ tũtingĩendia hatarĩ njohi we nawe mũtungatĩri wa Bishop rĩu-rĩ niĩ ngainama akĩmathe ithuĩ tũgũkaga kwa Bishop-ĩ Njoroge wa Banisi akĩmera atĩrĩrĩ mũgũkaga kwa Bishop no mwana nĩ witũ tũnei njohi na maũndũ maitũ marĩ ũrĩa mathiaga no mearingirwo kĩrĩti ithano niĩ kũrĩa manyuĩrĩire ndiũĩ no rĩrĩ niĩ ndĩrarehe bunjo ciake amahe mĩtangĩko ndamuongerera mĩtangĩko yake no mũndũ arĩkĩrĩra kĩao
na wakariri tondu ni uguthie kuraciria andu ri kana kuracirio ri tondu wina muiritu ri amen ona nini muiritu ndendagio ni ithe na nyina endagio ni family mangikoiga ni mekureheri na ni marenda guita murati nari tigana nao wa moriaki ukire muhono kuri wakarindi we mutungatiri wathie gutwara urimu mathiko-ini wiki atia rureke andu magiike uria othe maragi tondu kirikano kiugite mundu wothe muciare mundu muka aikaraga muturire matuko manini na maihurite mitangiko kawake nyongerera mitangiko iguru ria mitangiko ira ndi nayo tu conflict twa nyumba ri ngumuthano cia nyumba ri wathie kwanikira cibu na muka aca mwaria mukiri kwa mukiri wakarindi kwa mwaria gukiura watwara muthuri guo igoti-ini watwara muthuri guo igoti-ini ati ni undu wa indo iria nacio wa mutwara waca waki wa mutwara waki atia na hiki wa mutwara waki urenda ni ugukigairwo ona gairwo nuthu ya iguguteithia naki ona we kahinda karia guikara ni ongo we uno takiwe kahinda karia guikara taru no wanjiria kuruta kigorogoru ni kinyamu giki kia kekiti na woya guoko ri ukona kinyamu giki kia gicokari gia cuha na thi tori niguo hana wakarindi wacuka we umbirira mwana agukore nyama iregerete no mugie wakarindi niki turorania thiini wa micii turanagia ki izo conflicts icio gucanio ici ri turarehere ni ciakita eka vaca ndona kaingira kendore ni nduri ritho riakwa rikoragwo thimu-ini
Kwanane otoira odongore tina umorekeire wadiganeria wero-ini uyu nindathira ona ingĩgerera mwaki-inĩ Ngai ndũkandige kana mũiyũro-inĩ wa maĩ maingĩ ndũkandige tũra ũnyitĩte na guoko gwaku ndũkandige ndahoya gũkorwo gwaku Ngai gũtwarane naniĩ ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ ngonio njĩrano kwanane ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira etagwo Nancy wakahĩa ingĩoyono wadiganĩria rũgendo-inĩ ngonio njĩrano kwanane ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire wadiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira thaa ithano mũthikĩrĩria iharĩte wega na ndagĩka 16 mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Thank you so much andũ aingĩ mũno 22989 Facebook kwĩna na nĩwagithane rĩ nĩ Ngugi Makanika anjĩra mũthĩ ndiratherũka thimo ngũragia atĩrĩrĩ kwamũkiri nĩkũgũraga mbere mũkiri kwamũkiri gũkĩaria kwamũkiri gũkĩũra kwamwaria gũkĩũra asa kwamwaria gũkĩũra kwamũkiri kuorĩte tene. Very good. Nona dakika mtu Ngugi Makanika. Nona dakika mtu ikarĩte mĩciĩ mĩingĩ na thĩna na ti thĩna ũngĩtwarĩrwo Ruto ti thĩna ũngĩtwarĩrwo Sakaja Ruto na make maingĩ thĩndũ nĩrĩrĩirwo matũ make maraiyĩte mambũkũ haya tutigĩtwarĩra Rigathi Gachagua tonake nĩigua nake rĩu nake kũmagũtha na kũraga narĩkia makiuga tutigĩtwarĩra Matiang'i ndũngĩtwarĩra Matiang'i tondũ nake kũrĩa Marigũ mũriro wake wa Marigũ kwĩna andũ ũragia Sakaja nake rĩ rĩu nĩ kũhakũra maranjoeire ngari Kai mai na nĩndĩrarĩhĩte nĩndĩrarĩhĩte aingĩra ndaingĩrire kuma rĩ ngari-inĩ nĩyohirwo ndĩramũria thuri ĩno message nĩndĩhĩte tarĩu ngũria atĩrĩrĩ Mankush wĩ bara-inĩ rĩ nĩũrona andũ makĩarĩria aya atĩ bara-inĩ aingĩ nĩkĩ andũ marĩarĩria atikũgũrũka aca ti mũgũrũki no arathiĩ ona harĩa nyuma ithemba kwa mũcai wa gĩcũrũ ũmũthĩ walikuwa watinda nĩ kũratinda niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ ndĩrathiĩ ndathĩte kwa mũcai wa gĩcũrũ no he mũthuri wĩ hau nĩkũnyuaga Guinness no ũregũrĩra tondũ tuma na cashbar hau no ũrona araikara akĩrĩaga iromo agĩtaraga ciara ndĩreyũria atĩ na ngoro nĩkĩ mũndũ ũyũ atarĩ nĩ matarania no ũkĩmũrora ndahana nĩ mwako wa mũcai twarĩ wega nĩ tũkũrugĩirwo
nyatu studio gaitu wakaneka nini ne oreire muno asa ne maramano goka ndugikara ne maramano goka ekoleta ke ale mukimo ajai duke ka bogu bere athikiriria makarinde tona ni ndaga bogu rire wa rutawiro na tiete durutaga uri tuzoko tuiranaga atiriri era ka karibu na guka lakini atapika shidede shauri yako aitia muthuri ndiuri wakarinde ndogia kiuma nyume thiko kade volithi conflict cia muciiri he kindu kimwe irabatara first of all ciho no he kindu kimwe irabatara no solution gukira akuhingura maitho riu nurakira the both parties muthuri akire mutumia akire acoka akira uhingure maitho wiki hatia uri ungehota gwikari ika he muthuri wa ndeithirie muno ataguthairwo wa macau ni ndeithirie muno to ndathiaga bavu ukihingurira mairi maraima mahiu hire tondu itangi-ini ri hatiri na mai thiru akijuria ati kuria kawie mwana ngimuria ni kithairo nduhutie suici ya kuhura mai maikihe na wina mboa huru kuma hindi iyo ni ndie ndanegena tondu waturaga ikunegena wi bafu nyugu na inegene ona ria kwanirira aliana riri mankush na mutumia uturaga na nyugu ndimucokie mandiko-ini nona nyoka iria ciana cia Isiraeli ciarekeirio werũ-inĩ matiarekeirio ni kuruma Ngai marekeirio ni nyugunyugu ni kanua na athuri aya maratuigua na athuri aya ni nyugunyugu throughout ndure kindu kiega wonaga gwako atirire wakarinde ona mutumia kwagiraga kwara uriri kai guthiuriri guthe merengeti na maguru ri ugwikoma kwanza ikaga uguo ikabata ke parachute na ndiramuruma niki kuguru kumwe kone mwe simple kukoge simple kone wengi simple inashuka na wewe wakarinde thidi na microwave ni wathie indo ni horire na ni makomire makomete metoro wakinyara inyanya kai wikira irio ndonye microwave ri na hinye ri na hinye 2 minutes 2 minutes kiyuagia ginya ngima athuri aya itu bado aya itu mahikanirie oh my god makirehaga nyumba na indo nio makurugurite no tukire makinya mabie guthamara makinya gate-ini tarua karindi ri ni ri ni ndonirie mutumia wakwa na gituika karia kacha yake ni ndiriaga irio cia kuhiuhiu gukire tha mugwanja kurugire master atiriri Simon tarua ciniri kuria bishop tiga kwana toranjariria na kinyururi tondu kinyururi giaku akarindi nikio gigatuma ugakua tari muthuri ukira tha moya tukurugire no I made it a culture ati nduriaga I made it a culture
nduriaga irio cia kuhiuhio ya rucini rokira ri thire ndagura matumbe stage ya haito duka ci hau ya nathikiririe wakarindi kai gutinangia nyanya na gitunguru ri uruge nduge matumbe meri ri na thondeke gakimari gakora gagukua tondu hiuhagirio ni ndihiuhagirio irio tondu cia hiuhio ni njega no ni mahiuhie marie otiwe tikuria mbui tikuria mbui akarindi ngai amaregire utuma na botigane nao reke tametwario rwa kuhiuhia irio hau niho ndinabata nao wakari ngai kaita ina shirika marathikiriria tondu cia hiuhio ni kuhuhita ndingihuhita no makiria gumako no ni ndafomire culture you know a habit that you form it decides your future so ndunamokiria ni ndiri mundu okiria akurugire aca so wamenya mathaa maria irio ciuma hiu na ndauma gikinya thaa thita riu thaa mugwanja gikinya haria hurire washimani aigure gate kugukora ikingeo ukenyigiritie gatuthi gaku ni marire nama aria ni marire na makoma ni makomire unake ni atiriri une kuria na no kai no ndirathukumira itondu ndeke ni wega kwira thikiriria ndirutaga wira wa Red Cross inoro ni ndeagu ta consultation mundu akikwenda consultation ni ngirinya either 45 minutes 45 minutes until 60 45 minutes ndirakurutira ithako 15 cia na ringinya njarirwo raini ni andu ta 5 na nie muthenya umwe ndionaga andu makiria ma 5 tondu kirio mundu tondu mundu na ni ndira ningire uri ni ndihirwo mundu wa gatandatu uri aragorwo na mbeca inya 25 20 tutoro dina twendi mukuri uradera thina orire gwaku njikete ndatuika ndiragetha Mankush jina kubwa conflicts in the house will always be there. They must be there. No irabatara gutumia no ri problem ria twina yo ri ni atumia ingi moge conflict na arume ao ri mathia kuri arume angi wekaja na athuri ingi moge conflict na atumia ri mathia kuri atumia angi riu ni umuteithikagira exploit ni ho umuteithika twahitania na muthuri wako twahitania muthuri wako yes wathi guciria thayu he mundu rume ungi riu ni nie nawe for example wale kaguku ni nyira kamode wale kaguku ha dino ndathie kumira mathina makwa wahe mathina maku ndagwitiria ngorane igire ha mwashi Asoka ndari ya kaguku junction na wale kaguku ona yo kaigua thoni kuinuka itagucokia ngatho kagecokia na kiracokia ngatho na kio riti kindu kuinukia goko ni kindu utari na ni kindu itari tondu ni mbeca wina cio ire na mbia wina thayu so kirige kuhenekeria no ni kaundu mungi soveire mucii oima wake kumanja hai kumanja kuna ni nguo yaku ya thina ya mundu na ringi ugikorwo wina thina ri ni ndume ni ndume mwena ya brag ino thia kurutura mundu ungi ito tumizo na uthi wa so ndauma na hasira ciakwa na mang'uri makwa ukainuka na thina maita matatu tondu ndauma na ki oima na hasira oima na mathina maku ndathie kwi Mankush wakora Mankush ndakimwira muthuri wakwa Mankush ri ngona ndekaga agutwara hadino ngona ndekaga ni murata waku etaria nake Mankush nake ri agutwara hadino ri akajera hai tuthikita kwaria wega na ndakwira ukania wa papa eko banana banana agithike sana aya ate ukahia biu ni murata witu muno na aje waciarirwo no ni murata wa riri ni murata wa mucina wa chemist
na David Njari nĩ ahe ciringi no njega ni Kenyu na Kenyu chukulia tumbo Kenyu na Kenyu tazokera statement Kenyu na Kenyu chukulia na tumbo na George Itotia USA. Oh, by the George Itotia. Thank you George. Nagetheke sana. Ne ametere. Go get it. Eni. Hey George, I need the number 0723. Wakarinde. It's against to ethics of our station. Tu? Koyara raba. George Itotia. Nedimo 0723. Ane kamuru kare kijare karo gava. Kaigwita thina yongo igire. Ayongo igire. Tambili. Aya. Wakarinde. George Itotia na hivi kiakoragwo US. No. George Itotia. You have received kwanza utomira girigire na shilingi kenda. Yeah. Ane gaka karenda gukaru na go. Kai George Itotia ninde thimona. Na were akundu heanaga tondu mutuaga cianyu ri very private. Ni yakwa ndimeanaga cararuku. Namba yakwa ni 0723 905852. One kinya ni goka. Ate? Rune reboro Karende hai Mankush. Rune reboro riri. Yes. Roa kahia. Mwagithio. No. Ni George Itotia. Ati dau na George Itotia. Na wenda kumuhe namba. George Itotia ni best ya. George Itotia ni best ya. Guigire. Eni. Ona nikore rikore mahiga meri. George Itotia ndugikire ege. Uboneke tumundu tu. Ndurikori niria ngo ithatu. Kana tubange na matano mato. Atubange tu na karisha. No nikikira tumureke ku Prince James King'ori. James turekire nake akiwa neka wega. Ahe ciringi 10. God bless you James King'ori. Atiriri Jomo. Tachokana kuria uma. Asha abotige tukamuingate. Jomo. Yes. Gutire hindi ukaga conflict. Thini wa kihiko. That is true. No menyaga how to solve them. Ikura. In a kind way. Tero atiriri. Conflict thini wa kihiko. Undu wa mbere hinga kanua. Tondu andu ingi magia conflict thini wa kihiko nikenekaga. Kuririmbuka. Akone gathuri tawe wakera. Ndungiyita gathuri mbere. Not really. Asa nduneka wega. Okay, akone muthuri tawe. Sorry. Okay, I didn't mean it like that way. Akone muthuri tawe. Ngamaria nake. Ona? Ona? Bado. Ndagika ni? 1 time. No wa create conflict hado agosolve. Ndeka ndo kamutumia. Mudo matiragoni. Nake muthuri akambiriria ona? Ndonire kanyamu social media. Akiuga? Turi tumekuri ndo kigate. Unaweza aje nitumia pesa nitoke Embu mpaka town alafu 1 minute man. Nidaveke. By the way, no need roragira. Kakayo tukarumete. Embu. Alafu gakinya. Kamo. 1 minute. Na unaonekanwa? Ni ule akuri. You realize? Agere. Kanua. Agere te haitura. Ando kuthira fie. Tariu Jomo ri. Yes. Tonu wagi ukari. Maundu maria twiranaga twita couples. Yeah. In the midst of our turmoils kana ria tubitikaini ri. He maundu nya twiranaga twakiota kura. Nyoriga ono mutumia akora njira gogo. Yeah, that is true. Okay? Yeah. Ono mutumia akora njira gogo. Tudakwirana no ginya. Arafu ri taru he kaundu kangi. Na mbere tondu riri ndina mathaa matano makwa. Ngeke research. Acha he kaundu kangi Jomo tabotie guthii. He kaundu kangi Jomo na ningwenda waririe Wakarinde. Ona tondu wi show-ini ri na uratukeithiria ri ningwenda warie kaundu gaka. Tigai Riu nia maratiga family. Yeah. Tia gwiciria mukaguo okire njera
ti muoho aca mukaguo ti muoho no gibatie gikondu othe kahoya rutha horera bishop arikia na kanua kau noko mamu wanyu ahuragirwo no ni mwarimu atetiga gwiciria tia gwiciria negative things towards your spouse ndahikirie ngombo kana mwiritu wa no wira njikarire haha thaa ithatu na nuthu kinya thaa ici korwo mutumia wakwa nĩ mwaganu rĩ nĩkĩ atangĩka nĩ atĩ atangĩkĩte ona ũrĩa ũngĩkorwo gwakwa nyũmba rĩ arakĩigua ndĩ studio na akamenya gĩthee kĩu gĩatigia ndagĩka 20 na he handũ kĩigua weka atĩa na he handũ kĩigua Wankusha na kiruta na rikia ndekeria ujirie thome koherethu ithatu mwari we mwetu ilikuwa tu ina just one jomo coka hau kurumukire guku au ka jomo anakulikia twarikia ithui ukajomo tondu kurikia turarikia ikarathi ithui turarikia ina 40 na jomo ndigiko ngitara andu na kuja na ndiragutara kindarema jomo nduri mukuru nona nduri mukuru ni ciarite ciana cia iritu yes ni ciarite ciana cia ihii jomo mwana ndahuragwo akirutagwo na nja acokagio ahuragwo gicokagio na nyu ona mutumia taguoi na ndunerwo ndukamuhure no ndarutagwo nja ya gate ahuragirwo muci ni ndakwira ngari yakwa yoirwo ina beturu ya gicokio na ndamane ngiri mathime mongerere mama tigani itotia wa David George ndigigathi kanitha rucio jomo no rucini gwakiari ndingihota gukurira ciana maitho andi tondu ngimarumaga ni undu uria mahuthirie maguta maria moimaho na nginya mbeca iria ndimaheire matineke ndigiruta wira ucio nona ciana ni ciaku na ngari ciana ni ciakwa ngari ni yakwa nguma thi haria cero wikire maguta ikirirwo ngiri itotia ni ahe mbeca na rucio gwakiari ngathiti njeru yume thiu thome ugure ndiragithoma ya ira yake no wathoma kaundu thiini wa process iyo no reaction ndathoma atiriri makioya ngari yakwa ri makoyaga matigite ciao ri ngari yakwa ndirikoragwo ndimikirite maguta moe tondu na nui matumaga ciana matumaga tucucu tondu ngikararia mwana o matingioka jomo conflict how to solve conflicts in the family zip your mouth open your eyes jomo tondu kiugo giothe kioima kanua jomo giticokaga jomo ri yarigite gwika uhiki ndikaitha muno kihiko-ini so ukimutara ri urariria to jomo ningiru na jomo ri ni kiaratarwo jomo tuturite nake na ningwiraga ona gwakwa mugunda magumu jomo ni akui tokomete hau peasini hau rungu plums kire ndiramuthi muno no arite plums peas na apple au karau kamugunda-ini wega biu na ndirarikirie gazebo tikanona tuna ndagika ithatu tutigire jomo gu ndagika icio ithatu ri njire jomo atiriri jomo oi na jomo angi andu aya me kihiko-ini thaa ici wenda kunina conflict thiini wa nyumba tumia kanua tumia na ta mundu mugi ndukahingure kanua karie kiundu o giothe tondu kiundu kiu keuma ngoro wa karindi gitigacoka twanana kagikoro riu ndauma kugithia riu athuri mithani matune
gakwa nĩ gatũka but he kĩndũ ndathoma kĩrĩkũ ina conflict ũthũ wa mũciĩ tiga nĩ kanua tiga ũthũ wa mũciĩ umaga kanua ikara ta rũrĩmĩ ona rũngĩrũmwo nĩ magego rũtithamaga ikaragwo hau magego-inĩ rũikaragwo hau ndahĩtĩrio nĩ mũthuri kira ciana cia kũhĩtĩria kira neighbor kira in-laws kira wĩra-inĩ no njĩre andũ othe arĩa marathikĩrĩria tigai kũrehe andũ a bamĩrĩ yanyu gwaku no ugire by the way tiga ulituambia tiga aikorwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa tiga kũmũrehwo mũkomborere na hau nona tondũ ithuĩ athuri nĩ tũrĩ maitho na maitho maitũ matiganagia no menya ũrĩa hana noguo nake hana thakame no ĩrĩ tikanona Jomo sister ya Pesha mahana-inĩ sister ya Pesha ngonyo sister mũtumia wako ngonyo no igua nginya njũĩ andũ ao ngonyo mahana-inĩ mũno na Pesha then akorwo nĩ yanga tiga kũrehe ngonyo gwaku tondũ arũme no arĩ amwe ona ti kwenda ũrĩenda brother yaku kuna kitu katika akili kama anasimama akili yote potea brother yako tiga onake kurora mukaguo ai niho ini family ikoragwo ya andũ erĩ mũthuri na mũtumia na mũndũ wa gatatũ nĩ ciana beyond that let them go mutumia nyina mami wanyu taru mami wa my wife ikara gwako no nĩ mutumia mukuru korwo nĩ mwĩthĩri no athiĩ rĩu nĩkĩragũtheki nĩ ndĩkoragwo ngĩona TV nginya thaa kenda ũmĩkarĩtie thikĩrĩria Jomo nĩwe wĩ gũkũ aca Jomo ngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndebangĩte tene I know you better know that I know you better know no that njĩkire wĩre rũciũ tũtikĩ kũrĩa maternity kũrĩa ti maternity nĩ Joy Center stage ya maternity waumĩra hau ũkũrũke na kavara kau hena kĩndũ ngwendaga kũria bishop before twarĩtie ũhoro wa kanitha rũciũ watwĩra solution ya conflict thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ gũkira na kũhũthĩra maitho maitho kũhũthĩra atĩa kwĩrorera maũndũ ona observe tu maitho rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩingĩragia maũndũ ngoro nĩgetha kanua karie wĩrorere ritho nĩ rĩaganu mũno na rĩrĩa ũrĩkora aca kĩndũ kĩaganu mũno rĩ nĩguo ũka ũtukũ tondũ gũtirĩ andũ rũtethwaga rĩu rĩ maitho hau nĩho nona zip your mouth use your eyes how ũkerorera maũndũ ũguo ũkona hau atinathi wega mũndũ ũcio ũkamwĩta eika niĩ ndingĩanĩka Sami wakwa he wa werũ na ndingĩanĩka wa werũ he Sami ndiraga nao personally kila mtu kivyake kila mtu kivyake mutumia kuheteria ndiraga nake kivyake ciana cia kuheteria o mwana ndiraga nake kivyake tikunegena kuta muguru kinya andu matekwĩhĩtie kinya nĩ maiguire me uncomfortable no you should not do that kiugo kĩa mũico nĩ kũrarumwo mũno bũrũri-inĩ na bishop nĩ kũronania rĩrĩ ũnyihu wa hakiri cia andũ mena mĩbuto ya andũ agima na atĩ wa mwega ta wa mwega he mwega tigai kũrumana tigai tondũ ciana citũ irakũra cikenda gũgakinya harĩa mũrĩ no rĩu harĩa mũrĩ agĩkorwo rĩu mwĩikũrũkĩtie dignity na grade igakorwo mũkĩrĩtwo nĩ ihĩĩ cia natharĩ is not fair nonire video ya Junet ũmũthĩ ona ndamĩrũga ndũnaigua ndikwenda tondũ ĩgwĩkĩra ngoro yakwa gĩko augire atĩrĩrĩ gwĩre augire atĩrĩrĩ
ati ucio raruma na andu mena matu manene ri arohera muhuto second floor tagonia. That's body shaming somebody. Get You should not Very body bad. shame. Very bad. Tarudi giuga Jomo hana rwagi onakoro naguo hana Wikatia. kuhija Atiriri. na ndigiuga Jomo ena mataru maingĩ korwo no matano matuĩke mbia na ndangĩandĩkwo Inoro na ndingĩruma gĩkonyore njuge maromo manene mahana to deal na ideologies. Deal with ideologies. Thank you. Don't wakarĩnde niĩ ndingĩaria ũhoro asa Uge ne Wewe. uge tene muingi. Uge ne muingi. Jambo karibu. Asante sana. Na Rosione? ucio ni muthenya wa Monday. rũciũ nĩ Sunday. Rũciũ nĩ Sunday tugathi kuria Matanet. Exactly. Mwena wa Kasarani. Nani guthoma? Kuria Joy Center. University. University wa thoma na andũ makue muhothi. Udarutaga ira Red Cross. Hende man kucia kulire raji. Kulira ngoko. Wow. Ndiametigire. Ndwageri. Itakire nyoneki. Arĩrĩa nginya maĩ Sema kucio da kuria hau. akarĩnde akari na marĩ na kamonde Wega. makaririe nginya mahĩndĩ Ndiatoka tukiuga turagurirwo ni man Na kucia. sida kurirwo hau. Man kucio kitire mutana muthuri we na indo. niĩ ndikoragwo Ndambirie ndĩ kuina de class 2. Ndamwemenyeire. wa Na ina Jomo ngĩte- rwĩmbo rũkorwo rwĩmĩrwo 1988 Niĩ ndĩ 1988 tukiri arika na nĩkĩ waihũrĩtie nguo rwĩmbo rũu nĩ rwakine wakwa. nona ndikwenda kwaria ũhoro wa mũirĩtu ũyũ Mia mayanga. tondũ anjĩtaga gathe Ĩĩ, nĩ rũu. Unagenya miaka 62 ri. Karibu namba yakwa ya thimũ nĩwe no mũndũ enda kũnjarĩria kana kũhe 0723 90 5852 Okay. my 8 Na tũrĩa atige by the way nĩ mũrata wakwa no Ũrĩkũ? kĩheagwo kĩndũ. Ũrĩkũ? Ndĩmahe pole family yothe. The fraternity ya artist. Ndĩcio no tũtigĩte. Chuck Norris. Oh, Chuck Norris, huyo ni actor. Mũrata wakwa. I know, I'm a lover of his movies. Tũrĩa hau. ũrerwo nĩ mũndũ wĩ haha atĩrĩrĩ ũhũre ndawa ya marakara Ni kwa kurakara. nĩ rwa kĩhiko ngwĩciria Maguthakirwo Nĩ ni Jomo. Jomo. Tondũ Jomo nĩ ithuĩ nĩ kuga. gũthiĩ tũrathiĩ. tiga kũhũrĩra thimũ tondũ ndingĩoya Ona tũrathiĩ na rĩrĩ. ndũmĩra Hebu nieleze sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia. nderwo ngũgeithie mũno No, nĩ Nancy wa Kahĩa umesalimika sana. Thank you, Nancy. anjĩra nĩ akwendete Thank you, Nancy. nĩ ũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra cousin yake She's a good lady. atĩ nĩ ũndoraga wega mũno mũno Ngai amũrathime. Nĩ kũroraga. niĩ rĩ wakarĩndĩ ngwĩre ũndũ ũmwe ona gĩkoima wĩra kwa Inoro no ngagũceragĩra ũtarĩ na magego Aya mekire show ya Last Saturday. Ndokiuga ndĩmurĩre mũno. Bakire cio yarĩ ndaihu. Ile ba ithano. Boy mutimagithio nĩ pesho. Pesh baby thank you Ndakumwekea. atĩ ndũ ningĩ kawĩkĩrire kĩrĩa Wewe zaboide. Alikeria see on Monday.
yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliyekusaidia kumbe. Bwana, nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliyekusaidia, ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu sikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Alright, thank you so much. A good one. Thank you so much. Muruguto wa karede wa deithi odumu na muruguto Pastor Paul Kuria. Ni undu wa gutwarithia wega thini wa tabarira ya hutia mundu tindu tangaja. Ni anira kigira ngetha tuthie nawe hamwe twi hamwe gicia hande wega thaa 11 cia kiroko ria kwa Nejo Mwanyathira. How are you
doing. Mambo iko chonjo tena sana. Tabe tukoro tukinikilitha reri tu ria kidu gitu tha ithano tondithia ikihada wega thaa thita ikihada wega thaa thita nituko tukigira thini tabarira ya kidu gitu Rashoria officially. Ngathia mwanya ario the makilomita boine. Thank you so much asmani na mundu gitu Peshinjeri. Peshinjeri arajira we na mundu gitu Bote. Bote Rwabo wa Mwaba Gonyo kage kanini kega jina mumbete kuria mwena wa Elbagon udhoni wa MC Paul. Asante sana Rwabo gali otolithia kahora umenya kuwete aciari no kuwete family yothe kinyo ria ndendaga njiarira baba bas tunekererie tabarira itu ya kirigo twahutia mundu breda ya tucokererie tuigire thino tabarira ya Rashoria officially. Isoka ire gothira hinya weru inyo ndi ale ndore kwa ni endani ya kanani uko kwa lyo kwetokera destiny ale kanani tinya wa mwere na nyama ona kisoka sikondwara niro angayo kongua inyena lwakore thiaga inya taore awakuira ija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi yangu korona uningere kiamai ndondware nginye na ihenya yumeani endoraga anite tanda korogeiwo nijue na mati ya hudhu no ange utheka inya waku na onjoe onjikie mbere nina waposoke na thutha inya wa mwere na nyama ona tisoka sikondwara niro angayo kongua kinyena lwakoria thiaga inya taore amakuire ija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi yangu. Ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa none kwera gwokuria uruwe na matigo kienda kwa mwene ngoro ni mutumie na nda no amenya no merikenda esogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwere na nyama ona tisoka sikondwara niro angayo kongua kinyena lwakoria thiaga inya taore awakuire ija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi yangu ndirabatara inya mwero ndirabatara ihutia riaku ye inya wago kwa muka joyo niguo kwa Jehova mathagu mamere mange ngie na wetheta wanderi nyumbuke hetoke thina uyo nyonaga mbere yakwa tinya wa mwere na nyama ona tisoka sikondwara niro angayo kongua inyena lwakoria thiaga inya taore awakuire ija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi yangu tinya wa mwere na nyama ona tisoka sikondwara niro angayo kongua inyena lwakoria thiaga inya taore awakuire ija kiuma karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi yangu.
Basa, thank you so much horara rogu hanini. Mudugu tu Lea Nyambuke tukushokalia nawe. Kahida kataka icho hotabuturugi idha tuwa ishi nishi haditeme gani dha shikana. Nishi haditeme gani dha vita. Dalita nishi kiroko lutegira officially dhino itafura yara shoria. Yako nijo mwanya dhina how are you doing? Pande gani wewe huko tusonge nayo hadi sabati. Rashuria mwe pasta kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyago kuria wakani umanishaji ya gazetiera no mishine ndogo ndiakagota ya wakini eto ikire hu kaido ateithirie bururi uyu Rashuria mitune gatituke ngoro Rashuria Jomwanya thirana Bosco Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro mũciĩ wa tũginotana na duda dono edengerete koigwata ikeikade nie huroke no nige done konyita nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata no nige do ne konyita no haya eterona jese no ajetenere quiero ay bebe na moko na jera
aseme mimi mshindi. Inua sauti sema pale kilele namuona Yesu anafanya nini, Analisubiri nami nifanye nini, nimalize salama, nikubatie kwa mikono yake. nasema Wow, Ashumbiri. Thank you so much. Asante sana. Ribori horo muno tukinyiria wega tha thiteka tukideka nikenda. Na kukushagulita kama kawaida kama dawa. Ni session yako na mushini wotu ginotana ni yakone jomo wanyathira. Idare rito ria mbere tanaria maundu maigi. Ni njira tukira na welcome thimu ciako ciothe ikireoni ara magera ka uru na inywere makire live mwena wa Facebook page ya Inoro FM pia nanyi na watambua tena sana tukiria jo thimu ciaku igire tanaria undu ono uriku ndatwira na welcome ni ndagikira wira ati ni mawe ukire mitambo-ini ndaikoroni haha no ukiaria ndirakiaria na me ugicogire tene mimi nafurahiaga sana nikijua kwamba wewe ukire mitambo-ini mwena ucio ugi ni itire mwaro mwena ucio. Are we together? Thank you so much. Hello Inoro, good morning. Jambo. Ruto na Wanyathira. Kwero atia dadi? Ni njitagwo Coach Fabe kuma Nyahururu. Thank you. Twakoigua na njira njega muno. Asante na shukuru. Ungeithirie Honorable Ketu wa Ruguru. Na andu othe a Nyahururu. Asante wega. Na Wanyathira ni uratutwara na njira njega muno muthuri. Ndigwa genete onani. Ngai wa muoyo akurathime. Thank you. Ketu wa Ruguru ucio ni mundu twendete muno. Thengio muthuri, Ngai wa muoyo akurathime. Asante pia nawe. Thank you so much. A good one. Aya. Igua leo. Igua sasa. Twakana. Mwana wa Murugutu gige wa Sola kile kwa mwana wanya kinywa niko ndani tena sana kama kawaida. Kwa hivyo Murugutu Margaret wa Voishusho akiwa upande wa Eldoret. Good morning Jomo, ni mahinya. Kwa mwana wa Gere Free Gere Tea Factory. Atuhamwe muno makiria. Rashuria. Getting you loud and clear. Yes, hello Inoro, jambo. Hey. Ni de fiti mwana makiria. Bosko ya ni akoleto auriro. Saba como guateria fan. Yeah, ona hu. Kile hega. Yeah. Yes. Akiri hera. Thank you. Asante sana. Tuaga mwana kiri hali ya hothe akiri. Asante wega. Hey. Deti ya mwisho. Deti ya mwisho. Tukachemania kwanyu. Thank you. Asante sana githike muno kamano wa kirere onake. Niko gukaida turari nake kundu guku ndiramuiguire no muthi ne guka. Asante. Aya, basa, thank you so much. And that's my number to Dillion, thank you muno. Makiria boro kura ajitia doero etagwo atia ona ni ndiwe etagwo nimetafutana nayo nimeikosa hapa pande hii kine ya studio. Allah istakikuwa nikitafuta na iko geruo na kakoni roho ile etagwo. Niko kukijariria sawa sawa. Haya, hii ni awakarede. Na mtu ameandika wakarede.
Aya, tuko ndani tena sana tukiwa upande wa Mombasa. Usione mundu kutoa Efantas Kafu na ikisema ache Efantas Kafu unayo kirime tabu ni jamo direct hana ati ona nie dirava kama igirira raici akuna ni idhari rigi sio mwanya thirana Bosco jo mwanya thirana Bosco Rashuria. Okay, Jomo please, Jomo unaambia kwa kitu usikiagi. Jomo sio waje tu. Kirolo Miriam wa Mudhugu kakuguzia ukitisha na kubamisiraga makoro. Haro Inoro. Hello. Jambo. Kwa lapia. Pole tena sana. Sote negua na lakini yote ni yetu. Anakula timu na shoria kuna kumwena wa adama ikoro kuda dhine wakidugu tu WhatsApp group. Mutugale tuniri ya Nibasha wanyuki the mechanic. Thank you so much. Asante muri adwafata. Adwafata muno makiria. Nyinyi wote ni wangu, nyinyi wote ni mabishti wa miai. It's smiling. Ndakuona it's smiling nawe. Kuna mwana wati nanga. Tuakana. Wajitia diboro mide mwa Mudhugu thakira roro ihigana gyoka narune kuhutia gore yaku na njira ya mwanya usio. Hello Inoro, jambo, good morning. Good morning. Kwa rati ya daddy. Kutina horu daddy. Yes. Adia kana kwa neria nae. Na ngire mundu mukenu. Wada wa materia mu ya mukori no. Ako no buraga inatra imete nayo. Wakamano dingo igwete. Yes. Amudhuri nyadete muno gwetwa Shoromae neguka na joroga wake huyo nanyi na negwe maika metapo ine masharia moja mukolino. Asante wema. Aya basi, thank you. Neko gethana na muduguto Reverend Gigi kahida gatukirijo ho nigetha to ali na kakajira jamo tutiriga ko ara ni nigetha twakihoera kundu guku tukahoera session itu na ndo tukahoera mashabiki o tire aitu o veturi ine nawe kundu gwitu o guku mitahabo ine o last year i mwaka yote baile jomo janita tuombe ogethana nake nigetha tuhingure twarera itu na kithari ritu aria mbere na njira ya mwanya, njira ya mahoya bide mwa Mudhungu mundu wiri uruhito katana igwako wakune kwako atanire muruania wakuria kwereka wasigimana ni oswika hotheri makinya makwa maigete haraya kuwasagire rwaro-ini rwa ihiga
makwa maigĩte haraya mũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Bikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwĩhokire, bikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwetereire, tondũ wĩhokwo nĩ wĩhokekaga, waku mbatũrĩraga nĩ ndũigania. Mũrũgamio waku nĩakwereka, wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya mũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũndorerie tũra ũndoranĩirie, mũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũnyũmĩrĩrie kiragia maithori, mũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũndagĩkĩrĩnũra ũndeithagia, mũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũrũgamanye tu kĩndũgamanye tu, mũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamio waku nĩakwereka, wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya mũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Thank you. Aya, Miriam wa Muthongo, thank you. Aretagororo ihiga, thank you so much. Asante sana rokinyera andu othe aria makiuritwo ni hinya kamenya kana ndikana ati muturire no nginya urigithie na mbere. Thaa ici ni thathite ka tukendeka ni 20 ugucagurite station yaku nawe mucino tuino utana riakwa nie. Aya ni Jamwanya thira. Teja mwathi kwisi Bosco ndararuta wira, kwani hakuli vizuri? Acha ni andu marungireirie mitugo ana maundu ngĩrĩkana nĩ kũrĩithio Bosco hacoke ũigĩrĩrwo nyahunyu cia kuigĩrĩ karũngĩrĩria maũndũ na njĩra ĩgwete. Cheze na mtu sisi kuliwa na Bosco na pia unapigwa manyahunyu. Mũciĩ wa Josephat na gwĩna ma problems, yani ndenda tito tuko wao mothe. Mũciĩ wa Josephat na Susan wĩna ma problems. Mwiye magari yako kibisha na magari kubisha na ndiraga mera egiki mona bisha ndirari ni ndigota gusolve amu kuthie jigirire metha-inĩ fo-inĩ thĩinĩ wa ndereti ya thikĩrĩria a Inoro cio nĩmegũtuithania cira ũyũ. Rĩu rĩ Josephat na Susan nĩmakihikanĩtie kwa kahinda karaihu we kahinda karaihu tuge nĩ mana kĩndũ wania na mena ciana kuna watoto wadogo saa hii ciana itire in the picture muno no kĩrĩa maragucanĩria mũciĩ nĩ maronire mũciĩ nĩ ũkũharagana amure ndikũgweta kanitha Josephat akoretwo akĩrĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha sawa sawa na nĩ ndungata ya kanitha kũrĩa nĩ mwamũre na arĩ na gĩturwa kĩrĩa akinyitĩrĩire thĩinĩ wa kanitha ũcio kanitha nake Susan ena kanitha B kũu nĩkuo atungataga onake na mũrũmĩrĩri wa kanitha B. Rĩu aya makĩhikania macamania marĩ erĩ Josephat arauga niĩ nĩ kĩongo kĩa mũciĩ ũyũ na ndĩ kĩongo kĩa mũciĩ ũyũ no nginya we Susan ũtige kanitha ũcio waku kũu thiaga ũke ũrũmĩrĩre gũkũ thiĩ niĩ thomaga sawa gũkũ ndĩ na gĩturwa nĩ kũmũrĩ thomaga inyuĩ na ciana ciaku. Nake Susan akamwĩra niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ na rĩrĩa ndaciarirwo ngoretwo ngĩthoma kanitha B na nĩguo baba itũ athomaga nĩguo guka itũ athomaga tũkoretwo tũreretwo na mĩtaratara ya kanitha ũrĩkũ ya kanitha ũyũ kanitha B gũtirĩ ingiuma niĩ
enyume kanitha witu njoke wanyu aca we niwe muhuthu tondu we wika uke kanitha witu wita Josephat. Ona ngucanio haria yokira ngucanio ya kanitha na megukorwo makirumirira kanitha uriku ciana ici igubatithio kanitha uriku wa muthuri kana wa mutumia ngakioria gatagatĩ ka Josephat na mundu gwitwo Susan ri no ina problem no ubatie gutiga kanitha wao arumirire wa uria ungi mundu manahikania ri mabatie guthii kanitha uriku ithe mundu athome kuria athomaga aikorwo ciana cienda guthoma kanitha agatoreki thome aikorwo nake arake guthoma kanitha wa murugarugo uthii uthome tugacamanagia nyumba twi hamwe kana mabatie gukorwo magithoma kanitha umwe me hamwe ni wa mutumia kana wa muthuri amana mnagani ni cioko ciothe ikiri oni kuhiriria nigetha unjire woni waku to ni ndimuriendete gukinya hau ri mimi imenicida riu kwiriria foi-ini tuigue woni waku nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomo wa Nyathira. Haya kwiriria mujire woni wa viewers gicokeria njuka joe thimu ciaku njire mabatie guthoma kanitha uriku ni wa mutumia kana wa muthuri kana ni matige kanitha othe mambiririe ungi. Alo idol jambo Ni aje bwana? fiti baba yangu Kimkim. hey Ni Kimkim unaongea naye. niambie kimkim Kutoka Mary. leta woni wako. Nauliza. Hey. Swali yangu. Yes. Mtani. Anastahili aende kanisa mzee anaenda. Ndio inafaa? Yeah. Kwa nini? Kwa sababu ile unajua uruhusa ni mzee. Ruhusa ni mzee. Mtu ni mzee. Kwenye mboma. Ruhusa ni ya mzee. Yeah. Na sasa si kama mama Kila ameenda kanisa ingine inaweza kusafirika. Okay. Yeah. Asante baba yo. Yeah. Na kusema siwezi. Shuka Mungu baba. Atero thane rwa muthuri no baje kwa kiheana auge kuria kuguthomo. Shuka Mungu baba. Na kusema siwezi tena kushinda. Riu ri ha turari horo Jomo ha turari horo wa witikia kana horo wa mucii. Shuka Mungu baba. Ate Jomo, the church should not dictate how these people are living. Omundu athome kuria ekwenda. Kanitha ndibatie kweka mabangira muturire wao. Ya maoni tu. Mtaniwa. Aya geithiria mundu gitwo Njoroge wa Kihuyo. No ni Njoroge wa Kihuyo geithiria mundu gitwo Tom Kang'ethe na ndenda ni wa Mkungi. Shuka Mungu baba. Haya basi, tuigo woni waku. Halo Inoro. Kisha kapote. Shuka tukuone Mungu wetu. Niye muke muhe woni wanyu na ndiramenya mundu gwitwo Susan na Joyfrey ana makiri mitambo-ini. So tumotare na njira tugamu na njira ya kihoto. Haha mundu gwitwo Sami Mwangi, Sami Rongo na Sami K. Utirie kiriro giake. Ukinyire Dillian. Man of faith.
nĩamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Thank you so much Ariboro urega muno na muruto Samirungo urumwe na Samike. Thank you so much. Wimbo tamu tena zaidi. Radha makiri mutabine. Thank you so much Maria do afata muno makiria na woni wanyu no drathi na bere kwa mukira na jira igwete na kogetha na muruto Reverend Gigi murajira njamo tukipatana mtaani chachi agu achana nayo kabisa. Lakini kama tumefanya karusi ya kanisa huyo mama afuate kanisa ya mzee. Okay. So no make Dillion. No make Dion, not Dillion. No make Dion. Thank you so much. Asante sana. Akuweka muno makiria. Jamo, unajua kuna mwingine alikataa Diloma. Hapa. Yeye moto tena basi. Hadi ushaelewa. Kama wengine mnatupaga hapa na sijui nini. Jamani, nilienda kutembelea mrembo wangu, mimi nikalala kwa kitanda, yeye akalala kwa kiti. Hata hakukuja kuniangalia. Saa hiyo niko kwa bedroom peke yangu. Sasa inakuja hapo. Sasa hiyo nilikuwa nimekaa wiki mbili kama miezi 4 sijakuja huko. Akakuta nguo zangu zilipeano. Ego shuka Mungu Baba. Taira pera princess tukwai. Haya darati to tuko muthi. Muthi niki mwakera kidengalia orogo githemba oroke. Haya yo Eva off the cuff. Jambo, good morning. Jitako Theuri nikiwa upande wa Royal. Salimia Shosh akiwa mwana wa Gorika. Wish her a happy birthday, happy Sunday. Church ni church, bora waelewane. Tujue watoto. Aya mundu athie kuri arithi, muthuri athomena guku. Mutumia athomena guku, mwasamania mucie. Sawa. Mundi mwega makiria. Halo Inoro. Jambo. Ona ate leo. Ndina na mwigi mwana makiria. Ni ndio kuoi. Yes. Ucio ndageta bo munene wa Keiro. Munene wa Keiro ri. Nĩ kwĩtĩkĩrĩrio wega ri. Asante sana. Mũthenya ũrĩa mũrahikania ri. Mũtumia abatie nĩ gũkũria kanitha ĩrĩa ũrathiĩ. Nawe umenye kanitha ĩrĩa mũtumia arari. Mũtaikanĩtie ri. Mũiguane.
niĩ ndĩ mũthuri kwĩre niĩ thiaga kanitha namba ĩmwe nayo thiaga namba igĩrĩ rĩu no tũtahikanĩtie kwĩre rĩu tũrĩthia pole tena sana. Aya Jamo, sifurahi juu yangu ya adui. Aya nilibo aletia niliweka muno. Jamo, welcome tena sana Ruiru. Aya tumemwe tu Jamo, ni aje niko on. Ukituma message yemwe tu tafadhali ni njega muno nigetha citia kuingira nyingi muno hana ni mundu umwe utumire ukahingiriria andu aria angi. Are we together? Aya Jamo, bibi anafaa ene kanisa ya mzee. Sasa bana ni Simon Mushiri akiri mwena wa uisho wa Rami mwena wa Joro. Haya Aidere tito ya mtuko wa omuthi iria hatuterefa ihana tao. Murugo to Joyfrey marahikania na Susan. Na thutha kuhikania na Susan makirio na ciana. Na riu hena ngucanio gatagati-ini kao marieri. Marorania tuthoma kanitha uriku. Tuthoma kanitha wa muthuri katithome kanitha wa mutumia. Muthuri akauga ehe nie ndeta mutumia mwene mucio uyu. Muthuri akauga ehe nie ndeta muthuri mwene mucio uyu. We wita Susan utigane na kanitha waku na witikio waku utigane na guo biu. Uke wigire thini wa witikio wakwa ndita Joyfrey unumagirire kore guothe ndithomaga ona korwo tuhoyaga turorete na gukunyunjuri we hoya kiuguo ona kana tuhoya twikite atia unumire na witikio wakwa nake mundu gwetu Susan akauga hapana nie guka witu shosho witu andu itu othe tukomete kana tuturite tukimenyaga ati kanitha witu ni kanitha B na ciana citu ri iguthie kanitha B ya mutumia. Wewe ta Joyfrey utigane na kanitha waku wigire kanitha wa mutumia wa Susan riu gakioria mucio kana ukugayukana ni undu wa kindu gwitwo witikio nikenjugira ndereti no ngomirehe hafo-ini tuigue woni waku riu kwiriria fo-ini tuigue woni waku. Aya thimu ciakwa ni cikire oni niko ngethana na Reverend Gigi kahinda gatakiri coho na nyambe joy thimu ciaku thimu ciaku imwe igiri ithatu sawa sawa. Alo Inoro. Jambo. Mwanya tigane kwega hwaini. Ni ndi mwega muno kiroho kia umuthi. Yes. Aya. Aleure. Lele. Hau ya hinga kana kukiredio. Mutu ni athie kanitheri ethomagwo ni mutungi wake. Ini atigane na witikio ku atigane na witikio wake arumirire kana witikio wa muthuri ona atige september makihikania kugu mutumia wone kichwa gumu kidogo ona araruta kiongori. Yes. Au no kwihenia. Haya ndio kitoa kichwa achana na yeye arumirire kanisa ya muse. Ayai okay ni wathoka ni kuhinyiririo kana ni witikia hihi I don't know nikiwoni wakura vutarania tuwigwe utuko kana kiroko kia umuthi au sio gucokereria juke jothi muciaku tuthie na mbere kindu gwitwo direct korotonga negukira ingire gitonga korotonga negwituma ingire ndatonga nie njitagwo Mike Mogera ndirathikiriria show ya Racoria na Njomo wa Nyathira guku kwa Inoro FM.
Asanta igoro nere higoku arebora muno makiria ra muno gutwale ya nyamboke aratwiye dekani 17 nira cihande bega tha mugwanja tukina direct ite utuko wa umuthi rirathi na mbere gututereva na ndenda kuigwa woni waku nigetha njikare ati ni ngimenyaga ati we no twateithie mundu gwitwo Jeffrey o ndu mundu gwitwo Susan amu ikonedo akigira mitambo-ini hahe na mundu gwitwo Jeffrey gasho between. How are you doing? I'm good, Bwana Jomo. Thank you, brother. Yeni hahe na Jeffrey na mundu gwitwo Susan na uhorero uguo iko gutariria kahinda gatari coho sawa sawa tabutaririe muthikirie no karibu sana. Asante sana ukijikaria kundu guku guku twi nawe. Thank you. Yeni aya mundu gwitwo Jeffrey na Susan makahikania. Jeffrey athoma kanitha A na ke Susan athoma kanitha B. Riu hena ngucanio makorania muthuri na mutumia no fatie gutoma mutumia ni afatie gukorwo agitiga kanitha wake arumirire kanitha wa muthuri tondu muthuri arauga no nginya uke urumirire kanitha uria athomaga kana hihi kanitha iturohoyaga turorete moko na iguru turorete na guku nyunjuri kana tuhoyaga twikite atia we no nginya utige kanitha waku wita Susan urumirire kanitha wako na ka Susan yake aihuria kauga la hasha nie njiarwa citu muhiriga witu ithuothe tuthomete kanitha B koguo ni ndingitiga kanitha witu numirire wanyu wewe ta muthuri tondu we muthuri we na ciana urumirire kanitha witu. Are we together? Haya, thank you. Hena mundu gwitagwo Reverend Gigi kongethana nake nigetha tuigue woni wake tondu we ni Reverend we ni Reverend atuhe woni wake nigetha na tukiigue si ndio? Haya, no breda yale makiri mitambo-ini. Thank you so much. Kabla nitafute Reverend Gigi na tuiraine nake o last year. Last year no atuhoithirie tukihingura mwaka. Okay. Na ni turakiaragia nake aranjira Jomo tukihoire tukihoera mwaka wagire tutira gucoka kwararia na muthikiriria na mwaka ni ugithie tena ndurenda twaraniri thutha wa kuhoera. I know na me ndi ngimura marathimirwo. It's true na ti othe macokire gwacokia ngatho ni umwe wacokire actually out of 10 no umwe nowe wacokire. Yes, koguo no wega tukakiririkanaga na tukakirikana bururi witu na mahoya mahinda maya kwina kindu witu ngurutano nyingi muno cia kiuteti niguo koguo no wega tugaikara tukiririkanaga mwathani witu agaturirikana. We together. Haya basi tuweke kidogo hapa alafu kisha na maana tutafutane naye nitukuria goro shito ige na hinya wakuiga. Haya basi Kaneirio nituria oru aria dane hoka gotirio tigarete wetu haya hora hanini ora mundu gwitwo Jeffrey Wachira pumzika kidogo kisha na maana nitugucokeria kahinda gatari kico. Hello Reverend Gigi. Yes, good morning. Good morning. Morning to you. Asante sana baba yangu. Eguo. Niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathirai. Geithia muthikiriria tutirigaine nawe o mwaka o uria ungi. Isi mburi nataka kuleta. Hello. Hello. Hey. Ali Aurora. Nini kujigwa? Hello. Hello. Turaiguana. Turaiguana ndirakuigua wega. We ni kujigwa. Ende. Haya. Isheni dua kodi kokale kwa. Kwena Kuna maintenance kidogo.
no gukiena thina tocio. Haya tuangalie tena. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Haya basi, thank Mũciĩ wa you. Tũginotana. Haya, Reverend Gigi. Iyo ni alehe problem. Tutikinyitana muthenya wa umuthi. Tutikinyitana umuthi. Hello. Hello. Kisha kaleta ma problems. Hiyo imekataa kabisa. Haya, thaa ici nĩ thaa thiteka tũkĩrĩka nĩ 50 tũgĩcokereria tũgathiĩ na mbere na woni waku. Iyo ya Reverend ni yale Sege Mnege. Tubana ni bora mundu gitwo Joyfrey wa shida gacohe between gacohe between. Takaitha muthikiria na ndigocoka koro ndika hande kana wikarite mwana ule. Asa twinawe hinde twinawe haha Njomo. Good one. Getwo gacohe between. Haya tugicokereria ri. Hadi tamati. Kabisa. Ni. Cokereria ujika uhewani waku. Ni. Ni jirani ile maguta. Denamo. Ono mata. Agutare mabira mingi. Thigithĩte ngaga kwĩhitha ngunĩkanĩirio nĩ itu rĩa ũru arĩa ndanehoka gũtirĩ ũtigarĩte wetu wetu ũrũrũ wa thĩiniĩ nĩ ndĩũcamĩte ngagĩcũrania na ngamenya we nĩ hinya wothe na mũndeithũri no wetu no wetu nĩo njigaine mwegitio hĩndĩ ya ũgwati eorero hĩndĩ ya thĩna nĩo njigaine nĩo njigaine nĩo njigaine mwegitio hĩndĩ ya ũgwati eorero hĩndĩ ya thĩna nĩo njigaine nĩo njigaine ndigwĩtigĩra ũgwati ona ũmwe na itharĩkĩra iterĩgĩrĩire kana mũthiro rĩrĩa kwĩtu manene ũrĩo naniĩ ũrĩo naniĩ ona ngiri ĩmwe makĩgwo motho wakwa na ngiri 10 mwena wa ũrĩo gũtirĩ kaũru kangĩkuhĩrĩria ũrĩo naniĩ ũrĩo naniĩ nĩo njigaine mwegitio
Basa, thank you. Njomo niko ndani tena sana, sio ni MK Melvin. Hapa Matara Nyeri tetu. Siku moja ya Joya Masharia Tijaba. Thank you. Haya, welcome Njomo, naitwa Theuri nikiwa Ruiru, salimia shusha. Nitugumia naita kidogo mwana wa Goliko. Hello, bibi anafaa aende kabisa. Yenye mzee anaenda. Sio ni Simon Mushiri, kwa mwisho wa Ramijoro. Tuko pamoja sana mwana wa Laikipia, tuko pamoja tena sana. Asho hibitin. Yes, bwana Jomo. Ni driver tarawoni wako muno. Hari. Urugame magutainde ithinya ria riri. Ria Reverend Gigi. Toro tene dumatuhe woni wake na murugamo wake. Riu heane woni wako. Marriage institution. Kahora. Kuhura terminology. Marriage institution ni kindu kimwe kihetwo gitio muno. Yes. Na ti undu wagirwo ni gutengererwo. Ni undu wagirirwo ni guikarirwo thi. Ugetikanirio. Tu hamwe nginya hau. Wega biu. Ndiwe kana ni uwe muiretu ahika ikaraga no waikare mahinda imangira thimu na miaka. Koguo egũikara mahinda manene gũkĩra ũrĩa aikarire gwa ciari. Ona gũkĩra ũrĩa aikarire gwa ciari. Koguo haha tũrarĩrĩria ũhoro wa kanitha. Josephat nĩ twamwĩta Jeffrey, tumwĩta Jeffrey kana Josephat. No tumwĩta mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ. Yes. Mũthuri ũyũ na mũirĩtu ũyũ. Woni wa gacuhi between. He kindu gitagwo courtship. Courtship ni yake. Courtship ru ni ya kurora atiriri. Jomo endete ethambaga na thabuni wa A. Yende thambaga na thabuni wa B. Mathabuni maya meriri nie ndiendete thabuni wa A na ndiendete thabuni wa B. Tugwika ati. Yani courtship ikoragwo yako kugeria guteithania nie nyendete o koguo mutana kinya kihiko-ini ri kindu kimwe very fundamental kindu kimwe very fundamental ni kiu turaririria muthenya wa umuthi wite
witikio wa mundu no ria tikitie na kana tuoka ri ni tukuhota go compromise na no go compromise koguo ni ngiuga atiriri mutanamba kuhikania na andu amatanamba kuhikania ni thia kanitha A we thia kanitha B tuikara tugi atiriri tondu ni turenda kuhikania ri no ne gwetekira we othiage kanitha ya nyue na ni thiage kanitha itu no na acu between no tugithia na mbere na koriguraria no maundu mau urageria kuga horo wa courtship aga tuikara tukaraniria urariria a group of people ya marika maitu mana hau thutha. It is true. No anda gekeno matie courtship lekena mundu aroka gwaku umusemania WhatsApp kamwira hi kana matatu-ini kamwira hi akakwira hi ririgi nitumie fair agoka akahika courtship mwikire thacigana atire mata courtship tigo tira tuike courtship ni mundu ni oke mundu athome kanitha uria arenda guthoma na inyo mweko no manya mundu uyu awe thome kanitha uria arenda guthoma na inyo mweko oguo mwegukora na ngurutano njuru muno tiwa ngurutano tondu riri nyi ndirathoma A we urathoma B koguo nie maoni wakwa Jomo ikarai thi etikaniriai mugi atiriri by the way itungitikaniriia atiriri tutire thia kanitha well it's okay kana tuge tukwambia kanitha witu irio na itikio waku na ndina wakwa no mugi atiriri by the way it is true no mugi no hathina rokira haki ni gathuri gakarehura githuri akauga ati mutumia no nginya atige kiri okay na kimutumia ke gutha githuri kagwa ndigutiga Jospatire akihikia muhiki uyu wake kana mutumia uyu wake ri no kuhikania mahikaniri ni courtship because tutireka courtship turamikira kihiko-ini riu no hau ni hahena thina ni mage we abai mwitikaniriye Jomo abai mwitikanire mugi atiriri ni kamenyarire mbere by the way no mugi atiriri it is true ugo waiga wina point njaga muno nie no tugi atiriri we othomaga kanitha A na nie B utire kanitha one mwe tuguthie ni twethe kanitha ingi no yu twari horo wa twaririe riri Josephat tigana ithui ati ithui gwika kiria Josephat megwikote na maenda kuraganira kuu ni ndu wa kanitha turacokeria ni thaa 7 Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo iracina muhu Inoro FM nä Jomo wa Nyathira na Bosco nä tå twarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyathira no wamenya niĩ njĩtagwo wa Macharia na ndĩrathikĩrĩria show ya Racuria na Jomo wa Nyathira Let's go country Motokoa Big Fire Hane onje kokoreaga Yoande igongona ria wendo witu Toe mwathani atoe matuku Nagua wendo witu tuoere Eiti wendo mwega tawa twana jeni wanie Togatigithanio oidegeku Kutia ngoro yako Kanie utiera Osioere Togatigithanio oidegeku Maiko Gechen Naroro kinyeria rigiti Kaiga kakawanie irikana
na kũrĩa twarutanirie rũgendo rũrai tũtwaranĩte ndũkane ũgũre ngoma conoke ĩiti wendo mwega ta wa twana njeni waniĩ tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ Dani Boro kabro salimia toma na Jesi Allah moto kubwa Toshito monyeni ni nyingi muno iria cingĩkena tũngĩtigana tũciconorithie twendane biũ na meme ndũgathikĩrĩrie ĩiti wendo mwega ta wa twana njeni waniĩ tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ Kajairo ba Eithia waku Jose wa Empire Uyokia Buro Yedia Gai Ya mwisho monyeni Jeni waniĩ ndũkanonie ngoma thome wa gwitũ ngoro ĩno nyendete mĩithe biũ ririto nawe tũmĩrigĩre ĩiti wendo mwega ta wa twana njeni waniĩ tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ moto kubwa keleleme wale wale uliomoteka wale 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 ya mwisho monyeni jeni waniĩ ndũkanonie ngoma thome wa gwitũ ngoro ĩno nyendete mĩithe biũ ririto nawe tũmĩrigĩre ĩiti wendo mwega ta wa twana njeni waniĩ tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ Waina wa Tubros na wa Young-Line nĩ mũretwo gũkũ Wheatstone nĩ mũretwo ũkaitũ-inĩ Mũtai wa Roy Eithia waku mũithĩre gaka iyo wa Edna onake akene mwago mũtheri gatuya kelele ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩ
naguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Semania nyumba urira uria wendaga nĩ njũĩ arĩ na hinya kuga Johnny I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa ũiguaga ngoro worona ndũngĩhoteka njũria njĩra niĩ ngwĩrĩre ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cinũ thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe. Mũgĩndari ndarĩ mĩhere horo ndariri nĩ cinyanagia harĩ ũndũ ũrakũrĩa ngoro no mahinda ngũheaga wĩruge na wĩihũre no mũndũ ũracaria njĩra oragia nĩrĩ kwakerirwo ũngĩenda kuona ciũba thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cinũ thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe. Nĩnyonaga nĩũkaga mũroraga gĩthũngũtha wĩgatagatĩ ka andũ na ngamenya nyĩmbo ciakwa irakũingĩra ta cindano ndahurũka ũngeithagio kanjĩra Ngai andathime. Ũngĩenda kuona ciũba thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cinũ thiĩ ũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩ ngũkũhe. We ũngeithie ndatene korwo wendo nĩ ũtonga rĩu ũngĩrĩ milionea korwo wendo nĩ ũkũragio ngĩoimirie mĩthuka tene no ndũrarĩa gũkũrio kangũhe mũgũnda ngoro ũngĩenda kuona ciũba thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ ũngĩ
ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo hoya niĩ nĩngũkũhe ndanĩrĩ kinyu rĩakwo tige gũthumbũka nĩnjũĩ wĩtigagĩra ndigagũtue mũmaraya no harĩa hothe kuonaga ndionaga ũrĩ na muongoyo ũngĩenda kũmenya njĩra gera harĩ niĩ ũmĩmenye ũngĩenda kuona ciũba thiĩ ũgacienje maiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo hoya niĩ nĩngũkũhe Thank you so much John D Mathio babake Shiro rwimbo rwega muno ruhoreru gabene twaigua rwimbo rwa mundu gwitwo MK Dhiro Jenny tukinyiria wega thaa mũgwanja tukĩrĩka cigana 15 kuni kuonia ati thaa 8 itigitie dakika 45 thank you kana babagira kwa mundu mucita kiruma ita kiruma jopora muthabu akiamba kuya karamu eke abi kama muthabu mau rĩrĩ gĩtũkĩthi kũrora rĩ mathaa mathire oro gũthiĩ wega biũ tena ndarĩti tũ tũkorwo mũthenya ũgĩthĩtio mũno makĩria gacuka between nĩ andĩki makĩrĩ mĩtambo-inĩ mũmwe na Laikipia baje hamwe na ithuĩ mũmwe na Kariobangi mũndũ gwĩtwo Mzee Kariuki thĩ mĩtambo-inĩ arauga Mr. Njomo Shotops one cordial and personal relationship with God is what counts, not religiosity. Wachira Sarvid ndio wake nganyito rauga gataniro yaku na Ngai ni wera mata ti dini koguo riu andu eri mekwa atia ndwa eri no menya muthuri niwe mutwe koguo mutumia athie kwa muthuri niki kaka muthuri tagitiga kanitha okay muthuri niwe mutwe inayo ngingo tugucokete tondu tutigũcokana kũu thutha nĩ mekora rĩu me hau yes nĩ tondũ wa ciana rĩ nĩ matirĩ na ciana tondũ ciana nĩ ikwagaga nĩguo ekũrigwo tũgũthiĩ B tũgũthiĩ A tũgũthiĩ C tũgwĩka atĩa muthuri nĩ mutumia ũyũ nĩ etĩkĩre rĩu agũagũe ndaraigua gĩkũyũ muthuri ndaretĩkĩra araugire pana aigire no we muthuri we capital na ekĩra capital no akaga we muthuri onawe no ũke gwitũ ti no ũke ũka tondũ ena gĩturwa kanitha-inĩ ũcio muthuri akauga atĩrĩrĩ atĩ kanitha ũyũ wao rĩ kũu nĩkuo guka wao athomaga cucu wao ona rĩu ena attachment ndakiuma na niĩ ndĩ Josephat ona niĩ ndĩ na attachment yeni kũ mũndũ athome rĩu kũrĩa kwenda niĩ nguga muthuri ũyũ rĩ mutumia nĩ etĩkĩre gũka kwĩ muthuri tuigua mũthikĩrĩria ũrĩa kuga Hello Inora jambo mingi wa ulia kisha kapotea ina nyamuni kwende thoda ndio muda gũkũ aya arĩa marakĩtũma message matirakĩgeria kuga mũtirauga atĩ mwena ũrĩa maragĩsupport acha no nĩ ingiuga mũthuri ũyũ rĩ tondũ nĩ wendete mũtumia rĩ mũthuri nĩ tũkuo twake na tũindo twake nĩ kwenda na mendanire kana nĩ mũthuri wendete mũtumia no gwĩkora magĩkorire kĩhiko-inĩ nĩ ayo wĩtĩkio wake awige kando biũ tũrĩa mũndũ ya nguo ciake gwathiĩ kwene mũthuri rĩu no akũnja wĩtĩkio mũthuri akũnja wĩtĩkio wake na mũthuri nĩwe wahikania ndũkĩreke ndĩki baba ũrarakara nĩkĩ ũrahiũkĩrwo nĩkĩ na nĩ moni wakwa ai oĩ wĩtĩkio wake atigane naguo aige kando o kũu na ũmundie athiĩ kwa mũtumia ũrĩa sawa ũrahota kũmũrangira
Jambo. Wana hata. Na thayo mwingi muno dadi. Ndio wapi huyo? Ndakuigua baba itu gakena muno. Eule. Ano rwajua. Ndakuigua baba. Leo wale ule. Rere. Uti odo morito mutale muraigira nyumba. Undo cio mongarereria mutale muraigira nyumba ri. Atire na tondu muthuri niwe kiongo. Muthuri ona mutimia ona akorwo ari na gatuba. Na ndagita na kuhutiria ndira. No amenya uyu etwa ati ucio. Njero gwake huyo. Njero gwake huyo me nyumba. Already me ku thini. Me nyumba me thini. Ati he undu ngutana hutiria. Nona. Ikida kura ndunajurikia ati majire muthuri uyu Josephat. Akoja witukio wake wiki rungu rwa ikumbi. Athiri kwa mutumia uyu. Tondu riri. Mutumia ndakurangira uyu hakuhi. Ni athi akone gikiratuma mutumia akaregere kanitha ino ni kiriku au igare hakuita akoro muthuri cio mutumia cio na kamundu ku mutumia ehitite na kauga mama Josephat wona warega guka kanitha itu ona katiba ukahutia mutugo itu wage kuyo no hikanagia katiba ndakahutia haiya no no kwa kuri ginya ultimatum kwa thoka mucie rugwa wakinya ni horo wa katiba ni guguthuka no ru mutumia nake ni aigwa ni kumenya atiriri mutumia uyu muthuri wake riu niwe mwene muci atarake igu gikuyu amenye muthuri wake niwe head omenya mutumia uromenya Susan tondu Jesus ani uyu muthuri uyu mutumia ni atikire tu agwe Susan no ama drama akuna muna itora itore ndi moyo haya kanini u katiba utaikuza wallahi utakuwa unaionea kwa few sasa tukahutia mukimo unaona riu muthuri ndikindira mwireke ate arangire mucie wake athi tukaigua muthikiriria uria araiga hari inoro Jambo nikira atuma wende gutamucie ndikiteka Yeko dikana na watu aigwa tondu wewe mucocorire. Good. Niĩ reke ngwĩre. Nĩ kũrĩ kĩongo. Nĩ kũrĩ mũtwe. Na nĩ kũrĩ ngingo. Ũcio nĩ maikondegwa ĩka waru. Na angĩkorwo ndĩwetĩkĩrire kuma kwanyu ũgĩũka gwakwa-rĩ. Kaĩ mũndũ arehaga mawatho ona akĩhikana kaĩ mũndũ akĩrehaga mawatho ma Kenya Amerika na nĩwe wetĩkĩra gũthiĩ Amerika rĩu mangĩ mũndũ arora wakauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu ĩnyihie ũkamauna tondũ rĩu nona mũciĩ wake nĩ kũharagana nĩ hau no haingĩraga atĩrĩrĩ iria rĩgatigwo riko na rĩthambĩria rĩu gũtherũka Ndirego gĩite hau. Usimunema ni ndukarekeria ritike kirugurire. Ate ndoi. Iria no ogurire ndukarekeria ritike tengura. Ona nikaba de mihango de ona nikaba igiona ri hakuhiri. Okuma gwo tatirathie kuona nda bururi uria uitaire. Reitika ri. Reitika no gucoka mondo agure iria ringi. Ake mutego tegetwo tarakimenya na rau niho njira wona waingirira hau ni uguo ni wathira ni matho ma tene undu urawiragwo matho ma mutha na undu agire githeri kiu gitigacure atakaina problem ndurore tungania githeri muthuri we Jomo we na atiriri mundu gwitwo Njoroge wake huyo ne ndakimuigua makeria mukurito ni moke na Mwangi Njogo riu ri no akigua riri Tũringĩra rwĩmbo kũu rũrũ rwetwo Ngai nyonia njĩra rũra rũrĩ YouTube-inĩ. Sawa. Thayũ wa maikondegwa. Ona rĩ. Imagine we wĩna mũtumia afu akwĩra wa gũthama kanitha wanyu. Ona mũkimo ndũkarĩa. Mũkimo ũrĩ wonaga ũguo ũkĩhiũka. Akathi kahiũria irinda kanitha-inĩ. Agacoka agoka. Yes. Ũngĩka atĩa kana ũregire? Mũthuri ũyũ rĩ. Kinyĩra o hau. Hau tũmĩtigo rwĩmbo rwa mũndũ gwitũ Alan Jackson akinyire hau mũtumia na ime kũrĩa nyene niĩ kĩo I'm the head of the family na mawatho maya I'm the C nĩ niĩ ndĩratua matua mawatho maya yo nginya narerwo gũtirĩ maũndũ we tigĩrĩ kĩrute kũrwo mbara ya heo no ũmenye matingĩtigana tondũ nĩguo erĩ nĩ a kanitha society ĩkũmona atĩ mangĩtigana
society nayo ri no kinya murangire society. Halo Inoro. Jambo. Halo Inoro. Jambo. Era samufundi kuma barataniye. Renge. Ava kugana todo ndero takolo na mutiya todo no como mera musolo na matiya. Ndirakuigua wega mapito. Aya, arantaksha mukinyire muruto arwanye. Kabisa. Excuse me, ma'am, I saw you walking. I turned around, I'm not a stalker. Where you going? Maybe I can help you. My tank is full, I'd be obliged to take you. Cause I'm a country boy, I got a 4-wheel drive. Climb in my bed, I'll take you for a ride. Up city streets, down country roads. I can get you where you need to go. Cause I'm a country boy. You sure look good sitting in my right seat. Buckle up, and I'll take you through the 5 speeds. Wind it up, or I can slow it way down. In the woods, or right uptown. I'm a country boy, got a 4-wheel drive. Climb in my bed, I'll take you for a ride. Up city streets, down country roads. Yeah, I can get you where you need to go. Cause I'm a country boy. Big 35s, whining on the asphalt, grabbing mud, slinging up some red dirt. Cause I'm a country boy. My muffler's loud, dual thrush tubes, but crank the music, the tone gets real good. Let me know when we're getting close. You can slide on out or we can head on down the road. Cause I'm a country boy, I've got a 4-wheel drive. Climb in my bed, I'll take you for a ride. Up city streets, down country roads. Yeah, I can get you where you wanna go. Cause I'm a country boy. Bucket seats, soft as baby's new bud. Locking hubs to take you through a deep rut. Cause I'm a country boy, I got a 4-wheel drive. Climb in my bed, I'll take you for a ride. Up city streets, down winding roads. Yeah, I can get you where you need to go. Cause I'm a country boy. I'm a country boy, I got a 4-wheel drive. Climb in my bed and I'll take you for a ride. Up city streets, down country roads. I can get you where you wanna go. Cause I'm a country boy. Yeah, I'm a country boy. Oh, I'm just a country boy. A nice little country boy. Yes, because I'm a country boy. Bro Alan Jackson na tukinyiria wega thaa mugwanja ikaitu kideka ni mirongo iri na mugwanja gukuchagurite ishesheni hakuhi na muchi watu gino tana Inoro FM ni jitagwo Jomo Anyathira yetwa gashuhe between nigwa karibu kuhorera
no wega ni kega pio arwanye nwendete nyimbo cia country tukubuda na thutherwa cuka ndagicuka umenderetini aya basi thank you muno muthikiria urathi na mbere kiri hikorwo hihi ni hindi watukinyira kana hindi waingira tukiri na ndereti tu ya utuka wa umuthi rira tutereba andu hena mundu wetwo Susan na udumwe na mundu wetwo Joyfrey Joyfrey makihikania maria weri mahikania wakorwo mundu gitwo Joyfrey ni agithia kanitha na giturwo kundu kuu mundu gitwo Susan onake akiri wa kanitha vio no ni mwana akigucania makorana aikoto kuthina mbere na guikarania no nginya muwitu atiga kanitha wake arumirire ucio ungi mundu gitwo Susan ari gutha githuri akauga ni agu tuturite thomete kanitha uyu na ndingitiga kanitha witu ni ndita mutumia te njuke ucio wanyu muthuri kuwe ta muthuri uka kanitha witu na ultimatums ru aga muthuri rira arakiregire akiheo ultimatums aroheru nayo koni ukereka kuka kanitha witu ri hata wewe na wewe mambo ya nyumbani kitanda yote sahau tuswaini guza sio lazima nini oginya tiriri ni kuga Josephat tiga kuhenererio na maundu ta mau Josephat tiga kuhenererio ati ru twarithiririo ru nginya ruthingo-ini ati niguo witikire ruga mata muthuri maundu maya make na araumwo maumwo no muthumia uyu Susan ndamurora uguo ndamungetia wega kuria kanitha iramuona wega tondu oko we na mundu kuu bas nikendera kiuga atiriri akurakire na mundu ri Josephat ndakiume kanitha uyu wake akamurumagirira nigetha amurangire turamumaga thutha tokorwo hihi ri mundu mena tokorwo ndiuga tena mundu niwe wauga na ngwerera na woni waku mundu uyu makinake ku kanitha-ini ri enake tondu ni etikirite gucenjia kanitha wao maybe Josephat akuhenio ndugetikire gutwarwo ruthingo-ini no arathaka guthaka ona werwo katiba na werwo ki kana ngatheti usitikie wewe ndio mwanaume na hii mambo yangine ya conjugal sio lazima wewe ni kiura guthaka ndoi kau ni kaundu ru Susan arenda kuhuthira kaundu kau amu chanjo tuyo ni amuthikiria hello inoro andu mahikanagia mutumia umaga kwao na kwao kwari na arume brothers na cousins tondu mundu angimona ku agathi kwa muthuri nigetha apatane nake very good conjugal yes jambo Bwana hello Ambo fiti mambo my dear ni aje babe uko fiti hata mimi niko poa bibi wangu waje kutoka Laikipia nakupata na shukuru ito mundu cia ndago twara ta single mother andu atararehe gukuri mararehe uru tiguo matirago twara ngaega ona ni sukuma viri vibaya na woni mwako nigukoragwo woni mwega niguo na tesho tare mwega kumbe hana single mother no single mother tawaje between bwana usia mwana ndakira ni kumuigua nake asante sana nani ndakira ni kukuigua yes ora mundu kugate ni ciongore Kiongozi tugitora gitari ngingo ni ngingo ingitio kweheria hakuna ndio wakala andu maiguithanie no igua Susan ndenda kwaria ena ultimate ciake ai na maiguithanie ndo maandiko maugaga ũtĩcio ũmwe na roho ũmwe na ũbatithia ũmwe mũtigikaga nyũmba mũrĩ kanitha igĩrĩ na mwakenaga nĩ kũiguithania kanitha ũrĩa maũndũ mahingũre yanyu very good ũrĩa maguo mũikare mũciĩ-inĩ tondũ hau nĩ hegũka ũmwe atuĩke wa kũũrĩra tondũ mũcere mũthuri angĩruta kĩo mauga mũtumia no nginya mumerie mũtumia nĩ kanitha aregaga na o mũndũ nĩ arĩ neema yake harĩa aiguagĩra yes rĩu au no maiguithanie tondũ na mũthuri tiga nĩ athuri arĩa metũmendaga gũtua atĩ nĩ marathwo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩbuata ũrĩa ũngĩ hau bata nĩ gũtĩana na kũiguithania Josephat nĩ athiĩ kanitha wa mũtumia wake nĩwe kĩongo kĩongo kĩu gĩkĩeheria thutha gĩtuĩkaga kĩ nĩ gĩathira kiwerewere arabu nona kwĩragwo ndĩakagweta ya wacinĩ no nĩ iyagwo mũgitĩre mũthuri
agiye magetha agethuri no nginya mutumia nyume thutha no akwirire ona agĩcima mutumia thutha ko nĩ mwendete Niĩ nyendete wakwa ngĩmuma thutha nginya kũrĩa thiaga enda nginya ngakua kĩondo tondũ nĩ mũciĩ wakwa ndĩragitĩra na no igwe rĩu nginya kaimati gũtikĩrĩ andũ turaga nĩguo nĩrenderia gwake nginya kaimati nĩ moranwo ũkona andũ hena gathĩna mũno tondũ mũthuri ũcio nĩ mekũiga maranio nginya hakirio na kanitha erige nĩ yake. That is true. Kaba mũthuri ũyũ anyihie biũ nĩgetha agitĩre mũciĩ wake tondũ matiĩtigana na matingĩtigana ũndũ wa mbere matingĩtigana ndĩretĩkĩra tondũ wa ũgetĩkĩra ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ John Susan rĩ tondũ gacĩra karĩa ũramũgeria rĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩtuĩka atĩ kwĩ maũndũ mamwe kũhũthĩra ta matharaita nĩguo henda kahũthĩra maũndũ mamwe ta matharaita ĩtegagwo na kĩrĩa yendete tiga kũhũthĩra ta itharaita angĩkorwo nĩ aregire gũtĩkira politely rĩ cia sukumu Susan itikia hello Inoro you know tondũ bũrũri wa Matthew twĩkĩra haha rĩ ũngĩenda kuona Silver kĩrĩa gũthoma kũgĩa ũgĩ gũthoma kĩrĩkanĩro that means ũrawoka an extra mile nĩgetha ũhonokie kĩrĩa wendete tiguo koguo rĩ angĩkorwo kĩhiko gĩkĩ gĩgũtũra nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ ũmwe tu gũcenjia wĩtĩkio wake athi kanitha wa mũtumia what's wrong with that hello Inoro what's wrong with that thina wĩa Josephat angĩkorwo kĩhiko gĩkĩ gĩaku gĩgũtũra atĩ tondũ mũtumia waku ndaragwathĩkĩra na ndarona we maũndũ marĩa ũramwĩra atĩ nĩ mabata wacha ikae ũtingĩtigana tondũ rĩrĩ society nayo kuga atĩa society tondũ nĩ kanitha ũyũ rĩ mũndũ ũtũ Susan na gĩturwa gĩa kanitha nake Josephat nake na gĩturwa gĩa kanitha gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo atĩ nĩ megũtigithania Ngai nĩ athũire ndigano Ngai nĩ athũire ndigano koguo gũtirĩ hĩndĩ mangĩtigana nĩ methe kĩhonia marĩ o erĩ na kĩhonia nĩ gĩkĩ twĩ nakĩo Josephat we nĩwe kĩongo we nĩwe mũtongoria wa bamĩrĩ yaku ahũthĩre gĩthũri Susan ĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa mũtumia waku athomaga kanitha mũthiĩ na mbere kũu wĩra ndũrethikĩria uga atĩ Susan jambo niĩ ũyũ ndagĩkuona gĩtonga kĩa magĩngũ nĩkĩo kĩu rĩu Jomo rĩ yes nguga andũ nĩ kũiguana no mũno korwo Susan no agũagwo rĩ yes niĩ nguona athi kanitha ĩyo ya mũthuri tondũ he kĩndũ kĩa macia rĩu ati igĩturwa gĩkĩ enakĩo erĩirwo kanitha-inĩ na menye kanitha ĩyo rĩ wambagia harĩa thĩ ũgathiĩ wambatĩrĩte iturwa rĩ na ndangĩciona ndũrĩa gũtũra iturwa-inĩ iturwa ciokaga ta rĩu kũndũ kũngĩ nyonaga mathuragwo tamu ĩmwe igĩrĩ ũguo gũkũ ti gwa tamu gũkũ gũthiĩ wambatĩrĩte Susan thiĩ kwa mũthuri waku mũthome kanitha ona kũu kwĩna iturwa ndangĩheo iturwa kũrũkũrwa nĩ agũthiĩ arũmĩrĩre kanitha na angĩkorwo na potential nĩ akaheo iturwa icio ona kĩrĩkanĩro kĩu nĩ kiugĩte na nĩ twerirwo we mũndũrũme no kana mũtumia rĩrwo arũmagĩre kĩrimũ gĩkĩ eni ona gatirĩ maandĩko ta mau harĩ Inoro hello jambo nĩ kwaga mũno yes nĩ gĩtũmwo ndeni marigai ũndũ ũrĩa ngiuga rĩ mũikare inyuerĩ mwaranĩrie nĩ maremetwo kũremetwo na mũtumia wakwa rĩ nĩ twĩiguithanirie tũgĩikara thĩ niĩ ngĩthiĩ kanitha kwao oka gũthiĩ itũra rĩa Mbuĩ gwaku tũgĩthiĩ kanitha-inĩ kũrĩa ngĩmuonia kũrĩa athomaga tondũ guothe kũrahoywo Ngai twaikara thĩ rĩ ngĩgira nĩ tũgwethana Under 14 mita mpya Studio 56 Igwito maheni pete na tuavana Ningetuo limo Taturi atohena nagione ya Kenya Karimbu Kenya Itu maheni tore thakameine Na mahende-ine Netugwethana Ningogwethawe Acio ni maheni mutingiethana Na guchochana
Macharia Nikugwetha Ungihurira mwendo waku mwire Nĩ mũmbicĩte igwe akwĩra ona niĩ maendia ngũmbicĩte mũno acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩahũra nĩkĩ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana Victor Savea Machinery na heka mũgũnda kĩha no nĩngũgwetha Customer ngĩgoka wĩra-inĩ waku mũthogorane marema nombe ya kwĩrerekethie nĩngoka rũciũ acio nĩ maheni ũcio ndagacoka na ndũkamuona nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana Ungĩkahũrĩra mũrata waku mũteregaine akwĩre ona nyuma ngũrĩre wĩra waingĩha acio nĩ maheni ona ndaririka naga nĩ ũtũire nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana Njoro akawa kware Nawire Mokristi original nĩngũmwetha Ungĩgacemania na mũndũ tũire na thirĩ waku akwĩre ona nĩ wega twacemania nĩngũgwethaga acio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩa nyuma nakuo nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana Gĩthenya wa Kamune na mathuotherũ nĩtũgwethana Ungĩkera mũrataguo gũkombe ngiri igĩrĩ akwĩre ndakorwo ndatũma mũciĩ ũngĩraigĩte ira acio nĩ maheni ũngĩra mwĩrĩte ngĩraigĩte ũguo nĩtũgwethana nĩngũgwetha we acio nĩ maheni mũtingĩethana na gũchochana DNC nia tareke hanini nĩgũkũhũrĩra mũrĩithi wa kwĩrũ nĩngũgwetha nĩtũgwethana shauri ya under 14 gita mpya aiya Jomo Anyathira na Bosco Baba Dogo Dadora Kariobaki Huruma Mathare Isli Pumwani Gikoba Kamukoji Marigiti Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nikuo muciĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Yekau Kamuthamaki Orĩngĩkuo
Wale sadiki wa momero wania Nadie kira fuda mwona kimweda Masiwe doa kunyo kudwa kira Takuana no nywe mweli tekoleo Aisia bendera wita wa muini Iadi kuno kamuti ukalinga Maseno nyende kuona mami wanyu Urea wasialire nyara litawe Wigananirie ciega kuma njwiri Wajata irio cia mwana no kurunga Masiwe ndoku ni ukudwa kiga Takuona no nywe mweli tekulio Aisia bendera witawo wa muini Iadi kuno kamuti ukalinga Waweru pamu na Ikuru Na Fahari Oasis Mombasa Kila mtu chini, chini. Simu. Pesa na simu. Wewe una simu. Pesa na simu. Simu kwa wapi? Chini. Lala chini. Kama udhamaki ni wewe. Imba hadi tuchoke. Wewa magega ni kuigojeraga. Kinywa kati ya kedo kwina rusio. Rimwoka jera dirikani asiari. Kama udhamaki ndio tumite jejie. Masiwe doa kunyo kodwa kiga Takuona no nywe mweli tekoleo Aisia bendera witawo wa muini Iadi kuno kamuti ukalinga Desiragie dia irafu ne maraya Noyo kipuru vera asati uguo Twina mwaka tukindetaga nawe Na no ikinye tiondo dumaganja Masiwe ndoa kunyo kodwa kiga Takuona no nywe mweli tekulio Aisia bendera witawo wa muini Iadi kuno kamuti ukalinga Genovia Kairia kipe Bahari ya Pandas Na Msaba Steve Nyona wokienderia Jessica Turo Kona tokumenderia wendo wakwa Kumo muthindu gakunura cuba Iguri kunuraga ngoro yakwa Masiwe ndoaku ni ukudwa kiga Takuona no nywe mweli tekulio Aisia bendera witawo wa muini Iadi kuno kamuti ukalinga Mugai wa Kabogo Wito Kabati Wakwa thitima ndikare harĩngĩ Ngĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũthaka waku Kwĩroragĩra ngakua ngaciĩga Gĩũke bibi ũkandua ngĩre gwakwa Masiwe ndoaku nĩ ũkũndua kĩga Takuona no nywe mweri tekũrĩo Aisia bendera wĩtawo wa muini Iadi kuno kamuti ukalinga Jogona wanyama kema Kabro Naideria Joji wa Matiga na Marori Juja na Thika Karis Afro Studios Ikauka muthamaki Rajugaga no Ngai woma Asante wega
Aita Joshua Kamuthamaki rĩmbo tukinyirie wega thaa mũgwanja kaitũ kĩndagĩka nĩ 48. Ũguo nĩ kuonania atĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka oro 12 peke yake tukotukinikĩria ithaa ritũ rĩa kerĩ. Tũngĩra thĩinĩ wa ikĩreka ritũ rĩa gatatũ nĩgetha tũconge nayo vilivyo hadi tamati. Thank you so much Joshua Kamuthamaki. Athamaki mĩtambo-inĩ na nyimũkĩria andũ abata mũno mũingĩ ciothe. Asante sana. Nginya andũ a diaspora mtakoretio nĩ mũndũ gũtwo Tom Kang'ethe. Kabisa. Tom Kang'ethe ndakoragwo Kenya. Ndakoragwo diaspora kũrĩa think ni Seattle. Seattle. Kana Massachusetts. Agaithĩke mũno. No tugakĩrĩ America. Na arĩa nginya akina Rachel Jenga kĩrĩ kũrĩa mwena wa Baghdad. Ona makĩgithĩke mũno makĩria, si ndio? Kabisa. Ndori andũ abata. Na thĩinĩ cioko ciothe citikĩrĩ honi. Yoni. Tiahingĩcana nawe haha nĩ ũndũ wa acha Joshua titia gwĩtĩkĩra gũkururio. Ũtigona gũkururio nĩ horo na kũrangĩra wendo wa mũciĩ wanyu na kũrangĩra kĩhiko kĩanyu. Joshua tiwa ikorokio wabatio gũtwarwo kũ wĩrwo katiba ngati wĩrwo ngati ndũgetĩkĩre. Ambĩrĩirio na kĩrĩa na kũtishwo kĩragwo nĩ rĩmwe wiki. Joshua tiwa na wero nĩ rĩmwe wiki akorwo aheirwo rĩrĩ ultimatum ya rĩmwe wiki. No o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte Susan atige kũhũthĩra wendo wake ta itharaita rĩa kũherithia Josphat. Na Josphat nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. Tagwo ultimatums lazima unazifuata. Hakuna kitu kama hiyo. Josphat kangumu. Good morning. Wakamana wa Kirere. Ucio niĩ. Korata mamitu. Ũkĩgeithia between ĩyo. Between nĩ yagaithĩka mũno ĩhandĩre na ũru. Ĩni. Atũkenagia. Ngĩingĩra mũtambo-inĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Yes. Haro icio nĩ ikoragwo kuo mũno mĩciĩ. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mataragia i? Nĩ ikoragwo nyingĩ tondũ rĩu akorwo mũthuri arenda ũmũrũmĩrĩre. Kisha kabotea. Kũtugethera wakamuna kĩrĩa nĩ njũ nĩ korwo agĩkorwo agĩcoka kahinda gatakĩrĩ coho nĩ gatũigue woni wake. Aya twenda ta itharaita. Ndikahũthĩra ta itharaita. Kwenda nyahunyu rĩa kũherithia kĩrĩguo nĩguo erĩtwo rĩmwe wiki akorwo aheo time akorwo eciria na ecũrania kana egũcenjia kana Susan ũyũ rĩ ũyũ ũraheana ultimatum icio katiba we ndarenda ethomwo kana ndarĩ na maũndũ mau we na me mũndũrũme no ũkoragwo nĩkũherithania we ndakũherithĩka na me mũndũrũme nake no ũkoragwo nĩ ũtongoragia tũkĩherithĩka rĩ tũkũherithĩka tũrĩ erĩ tũkũherithĩka tũrĩ erĩ no tũtigĩrĩre atĩ mũciĩ witũ nĩ warũgama na ũhoro wa Susan gũka tũthome kũrĩa niĩ I am the head. Mũthuri no kũherithĩka mũno makĩria tondũ nĩwe initiator no initiator lakini Josphat ukae gumu wewe ndio kichwa. Alale njaa sasa. Acha alale njaa. Kwa sasa ni kwa sasa. Ni kwa sasa. Mimi mutumia ni mũrimũ na gũtua matua ndaugũkagwo. Onake ndakwĩra atĩrĩrĩ ona rĩngĩ herithĩka gũkĩherithĩka. Timia ndamakaga. Ndamakaga. Josphat rĩ harĩ ũrĩ Josphat nĩ njũĩ nĩ ũraigua he mĩtambo-inĩ. Josphat ndũgetĩkĩre. Hello Inoro. Hello. Jambo. Ũhoro wanyu? Witũ nĩ mwega mũno wa Kanyanjara. Hey. Kanyanjara. Yes. Rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ. Hatirĩ mũndũ ũtangĩrũmĩrĩra kĩrĩa ũrĩa ũngĩ no nĩ athiaga na atĩrĩrĩ. Yes. Na nĩ hata ndĩraigua ngathĩti ĩrarehe thĩna rĩ. Hau no agĩrĩire gũkorwo mũthuri ũcio akĩrũĩra no ũndũ wĩgiĩ kanitha rĩ. Kanitha mũndũ no athiĩ harĩa egwĩka atĩ ta rĩu na gũkũ gwitũ ũguo rĩ na wea mũthuri ũthiaga gĩthomo gĩa Korino. Yes. Aya Jomo witũ kanitha ndĩ na thĩna ona hanini no rĩrĩ aikorwo mũtumia ũyũ nĩarũmĩtie wĩtĩkio wake rĩ kanitha-inĩ rĩ ũcio wake na akorwo nĩahĩtũkĩte magongona make mothe ma kanitha rĩ nĩ arĩ bata athikĩrĩrie mũthuri wake ũrĩa ekwenda tondũ kĩhoto kĩrauga mwĩguithanie mita andũ erĩ marenda gũthondeka mũcira na kĩnjĩra nĩ weũ. Jamwambia huyo mtu wako sasa hizi hakuna courtship saa hizi ni harĩa kugĩte
Ati gutiri horo wa courtship thaa ici. Urakuite tende mathi courtship. Na mundu ga jama gutiri horo wa courtship ndu maruga Ngai ni gukuhikia. Ngai kihikie. Ni makahikania. No yage gukorwo kuo. No murirana. No murikathe mwarie. No murikarathe mwarie. Wirane 1 2 1 2 mutingeingira ati mwikure ni muingirire. No muriaria. Baadaye si ndio? Yes. Alinor. Jambo. Yaleto Mwagida wa kuma tukukia. Ndaki go Mwagida. Kitu kile kihani ya kiriri. Kanidani. Mundu wa kigoma yake. Kitu kile kihani ya kiriri. Umura kama kanisa ni marari. Mariha. Matu. Madaraka. How do you tondu madaraka ma kanitha matirihagwo ni kwihotha ni koro matirihagwo ndio patura igire mweri oria kanyumba igire ja kuma fatie tupani mwe ogwori tukoro turahoya Jehova ikalere tukione kuria mwathani no la kamenya muthuri mutumia ni aragire biu gutuma gwika ati kutigana na kanitha wake nana na kanitha no atigane nayo nawe no utigane nayo agikoro ni muzimu raka no agikoro ti muzimu raka no nginya omwambia kioko ogwone gwakuri. Okay, sawa. Ndio kuona rapiri. Yes. Mundu uria wina raithi kugwa ri. Ni kanithari. Mutie. Ni kanitha ni muthi. Ni muthuri ne ogigwa na ihenya. Okay. Ndio ti necessary. Ora muraka ora ko. Ora kwa sababu ndio ndio kile wa Thank you so much Mwagida wa. Yes. Thank you. Haya, protimu yetu iko na problem kidogo. Haigwa ina kongorota kidogo, tuko tukirolelo. Yado itu. In the meantime, ili mwana Pape Chulo. Nimesalimika. Fundi wa ready. We ndocha, tuthie wira. Ucio Simon. Kufundiwa kile kwa itali kwa gikuwa radio. Akiuga lenda kumiongerera machanero. Agithie nayo akimithogotha kingurania. Mwiso na kabanga gikarite onayo. Kioikana ni uli wategia mundu na kiratu. Kia namba 10 agacokia 14. Oguo noguo ndaiguthewa yari ntio tari yaku. Ugithogotha nginya marenge kiaga hinya. Wathogotheire indio yakwa witwite fundi. Kimithogotha indio na ndiari thuku. Enyitaga cici ikingeria nginya mithi. Wethogerie mithi ienderenda kuona ati enyitaga cici ikingeria nginya mithi. Wethogerie mithi ienderenda kuona wasara no ukwiro dalili kanori andagurite rendio horo ikoma itarite saimongorwo ni hinya iko kiuni giratuma kyuhirwo ni tombo kaigwa tainge guru kaninda imagine samina shage iyo mukaga kunjira pole wakinjira ni mala ikwirengwa kwa kwi mutino samia kenjero na fundu siona serete gwake rendio yake ya thokothiro na tarimbo ati what kai mutalitha wathogotheire rendio yakwa witwite fundi.
Kimithogotha fundire njonani ari thuku enyitaga cici ikingeria nginya mithi wethogerie missing yenderenda kuona enyitaga cici ikingeria nginya mithi wethogerie missing yenderenda kuona Taribo, mikireka gwafu. Riu manjirani ciakwa nicio iratiredi ndathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye no rĩa niĩ ndĩraigua bungi ũcarĩ na ndirendi okorwo ti moji ũcio nĩ manĩrwage Fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanĩkana ngũmeane kwĩndiciaĩ nĩguo chungucwo nĩrendio cigana wanathukia gũtongatonga indo ciene bundi nĩ mahĩtia wathogotheire ĩndio yakwa wĩtuĩte bundi Kimithogotha fundire njonani arĩ thuku enyitaga cici ĩkingĩria nginya mithi wethogerie missing yenderenda kuona enyitaga cici ĩkingĩria nginya mithi wethogerie missing yenderenda kuona Diwalendio ena munyaka mwana ingĩakona yana kĩmatianga korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama mũnene akĩnjũria caimoka yũtarĩ mũgĩ mũici no mũici andũkire twĩte vetinarĩ acio mokaga waku metwĩte nyumba kumi no mokaga waku gũgũthogera rĩndio wakwa hwainĩ ndũgĩthikĩrĩria nginya niusi ukamboe ngo kaigua tũngĩthogotha ciene wathogotheire ĩndio yakwa wĩtuĩte bundi Kimithogotha fundire njonani arĩ thuku enyitaga cici ĩkingĩria nginya mithi wethogerie missing yenderenda kuona enyitaga cici ĩkingĩria nginya mithi wethogerie missing yenderenda kuona Jani Kinya nĩwonyanaire bundi ũngĩmuona mũnginyĩre Savik mũthuri wa my sister ona tika vaiki yake kũrĩte kivi kia maburabũrĩki iki kĩmanishe vani kamũtari wathogotheire ĩndio yakwa wĩtuĩte bundi Kimithogotha fundire njonani arĩ thuku enyitaga cici ĩkingĩria nginya mithi wethogerie missing yenderenda kuona enyitaga cici ĩkingĩria nginya mithi wethogerie missing yenderenda kuona uko na kile minadai ulinipenda hata kama misifai El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai uko na kile minadai ulinipenda hata kama misifai El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai He's an awesome God such an awesome song and I'm never lonely. Amenipa such an awesome love. He is an awesome God, and I wanna tell it to the world. Ili wajue ni wewe, kama si wewe basi nani? Asikia landlord ako kwa njia anataka kodi, ni wewe uta provide. Na nina ngori moyoni zinanijaza wori, ila nitakuwa fine. El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai
kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Every day is an awesome day. Na vile unanibariki hata mimi sielewi. And every day you come through in an awesome way. Kwenye dhiki nimepata rafiki wa kweli. Na kuna kaloni mahali kananijaza wori, ni wewe utaprovide. Ina mahari natamani kulipia mpenzi, sote tutakuwa fine. Na madaktari wanasema hali siyo hali, wewe unajua time. Na hisi nguvu zako kwangu, I will call you El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai. Wana kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. Hata kama mimi sifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Wana kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Wana kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Ukona kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Dear Lord, grant me the serenity. Sote tutakuwa fine. Na madaktari wanasema hali siyo hali, wewe unajua time. Na hisi nguvu zako kwangu, I will call you El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai. Wana kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. Hata kama mimi sifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Wana kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Wana kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Ukona kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Dear Lord, grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I know I can, and the wisdom to know the difference. El Shaddai, ukona kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Ukona kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Ukona kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Ukona kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Good one. Atumeta ko Heart the Banda. Kabisa. Heart the Banda bado kinyire vikaza inyanya katugerekana inyanya. Tumesonga na vilivyo na tamu tena sana ya teleza vilivyo. Jitakuwa Jomwanya dhirani. Yetoga shohe between. Gire moja kashohe between ndagi karakori ya front office. Toto kuira maintenance. Akakuja tukae naye pande hii nyingine. Yeni. Nani haido kuna dimo ndagi dinabira kuigira. Anapokuja Jomwanya gagetheria kashohe between muna makiria. Ngagaideka. Tukisonga naye hadi tamati. Aya, kata igwe wanu amuthikiri tondu weno uregemea mwena umwe. Hello Inoro.
Jambo. Hey. Hello. Yes. Yo. No, hadi. Entra igual ni ewe. Yes. Oh, final mall. Dari baru kau bura. On class chale. Ini je kalau lu hau. Oh, yo nika show between. Hello. Ino nego tutaidia mude muduri. Nira dio kwe kahana tai. Igile sege munega hii. Aya, atiru kwira ka Susan ore gwake. Susan ndakore gwake. Muduri ore ariwe. Susan yacoke gwake. Aragicoka mara moja. Mutumia no tigaga maundu mothe makwao agakuri muthuri no cio ni Stella. Thank you Stella. Kuguo ni arumiririe muthuri. Good. Haya, please dakari boro wa MW na James Bugwa ni wega Jesu sawa sawa. Tithome gucokerithia Mathani 33 kamwali ga 12 ya miaka gwite tatu kwambiriria. Njoo muko mitambo tena sana. Thank you. Haya, timu tena kihoto yake. Hello Inoro. Hello. Jambo. Ndio atrere. Pata ni muikarele muiguane. Ogoro akaniro, ogoro mutumia ne aguthiyo uya ne wega. Mutumia uthiyo mutumia athiaga. Ani ndathiaga ore mutumia arathiaga ngetiga ore athiaga. Yes. Na nĩ tondũ nĩ arahurukirio nĩ mwathani munini mũno tondũ arahurukirio hĩndĩ twakinyia mĩaka 40 kĩhiko-inĩ kuma gũciarwo nĩ arahurukirio nĩ mwathani na akĩhurũkio ũhoro. Pole sana. Rĩu niĩ arandigire o kanitha ũrĩa athoma noguo thiaga tondũ rĩu rĩ ona tũkiuga mũtumia nĩ ngingo rĩ nĩ wega kũmũteaga onake agakĩonaga nĩ arakĩĩka. Nĩ wega gũkĩnyitanagĩra tondũ ta rĩu ũngĩkiuga atĩ no mũhaka wĩhũre gĩthũri wĩ mũthuri rĩ ũtingĩaka mũciĩ atĩ we no mũhaka ũmwĩre kũrĩa ũthomaga ũthoma rĩu no kũhoya ngoma. Na rĩu ũkĩngeithĩria Bishop Simon Kĩero tondũ nĩwe wabatithirie. Thank you. Nĩwe wabatithĩtie kanitha-inĩ wa Kenya Assembly. No rĩu arwanye nĩ kũgeithia mũno karuga atĩrĩ arwanye atĩ andũ aingĩ rĩ nĩ mathũkĩtio mũno makĩria meciria nĩ kĩndũ gĩtwo ndini kana nĩ atongoria a ndini nĩkĩo ruga they have been hypnotized kana kona tarĩ gũkungio wara kana gũtindĩkĩrio maũndũ-inĩ kũrigithio ne thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ndini magatigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ arũmĩrĩri a kanitha ta ũcio rĩ matirahota gũtua matua mao marũgamu me aika tondũ maraturwo matua nĩ ao nĩ arĩa maramatongoria. Haya, ti mũthuri na mũtumia nĩ mabatiĩ gũkorwo maikarĩte thĩ makĩaria na makamenyana marĩ o ika na magatua matua mao kũringana na mekwenda mũciĩ wao wĩikare. Otherwise ciana ciũkorwo cikĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩtukanĩre na no megũkorwo matuĩke a gũtukanĩrwo. No rĩrĩ mũtumia mũthuri rĩ nĩwe head of the family. Asante sana. Nake mũtumia nĩwe ngingo kabisa. Arwanye. Hau nĩ hega wanwanye. Thank you. Eni. Asante sana. Hello Inoro. Jambo. Ino nĩ rahana ta ĩgũtũtigithia kana gũtũrehera maũndũ matarĩ mega. Hello Inoro. Jambo. Hello. Hello. ndacoka rĩngĩ ngwĩciria anga nĩ mĩtambo ĩyo yanyu ĩna thĩna. Nĩ tondũ kũraura nĩ ĩrathondekwo? Ĩĩ. Nĩ ĩgũka wega. Rĩu nĩ nguo ngugaga atĩrĩrĩ. Yes. Mũtumia kĩrĩa rĩu hau angĩka rĩ nĩamenyerere mũno ndakae gũthũkia mũciĩ nĩ ũndũ wa kanitha. No kĩhoto nama nĩ atĩrĩrĩ, kanitha hatirĩ mũndũ ũtangĩrũmĩrĩra ũngĩ na hatirĩ kanitha He was sitting on a bar stool, a picture from a cheating song. She had been standing by the jukebox
sleeping quarters all night long. He said, tell me, are you lonely? Is there some place we can go? She said, cowboy, you know I'm lonely, but there's something you should know. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in the stones. If you wanna find heaven, go reading in the Bible. If you wanna find love, go looking at home. She touched the gold ring on his finger and held it to the jukebox light. She said, stranger, think what you're losing if you leave here with me tonight. So he pulled her body closer. She felt feelings she had never known. He said, thank you for the lesson. And if you need me, I'll be at home. 'Cause if you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in the stones. If you wanna find heaven, go reading in the Bible. If you wanna find love, go looking at home. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in stone. If you wanna find heaven, go reading in the Bible. If you wanna find love, go looking at home. If you wanna find love, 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 go looking at home. Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inoro Mũciĩ wa tũginotana. SP Jagger Konyoe Soso tumeone kaire tukaria Ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ Kaire tugũthakara kũmbuo wega Nĩtugonoterea wandaragĩria Kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torĩrĩ ũkĩenda gũka mwena mwene Nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Ndĩrakũigagĩra cabi rũa-inĩ Torĩrĩ ũkĩenda gũka kuona movie Rĩmwe ndũngĩruta ona gambuti Ngĩinũka kũranunga kwa mahuti Kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga Torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri
Jose Tonito Geitheria Toto Kairetu Kaito Miaka meike agakirugira Tagukuma guogetia onda kafe Nore ugo kwandira koraihite Kengera negotugwo na kunanio Kufa iwe riu gwakwa ni kanyanga Nore ryo kienda guka kwina mwene Nasario ki wako ng'ethagia nake Ninyumite rigi iyo ndi muthuri MC JC Geitheria Dayo Wadite Kiona soso akimatha gugatuka Ethete kinyangari ya githuka Atumia atake na tataduta Magire kuwa menyo ndanakunga Kuva iwe riu gwakwa ni kanyanga Nore ryo kienda guka kwina mwene Nasario ki wako ng'ethagia nake Ninyumite rigi iyo ndi muthuri Johnny wa Fortress Geitheria Itiniade Beef Kenya Wira Makine gura jokie guoko Ingenda gukinyia thaa ithatũ gũkũ No nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda Ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica Kuva iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga No rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nasario ki wako ng'ethagia nake Ninyumite rigi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Jetera Isaac Wewe Kiarie ndagĩtarĩ Niwona Kiara Kia Njoki Dani Neil Doctor Niwonete Ngonyo Mũrĩithi wa Kwĩrũ Studio 56 Dani A Sunset Homes Mwambala kuhana atia Iko holiday Aroro koinera Nyandarua maguru Naka mbuzi kuharukia komo Ethukuru gwitũ nĩniĩ ndatongaragia Ethukuru gwitũ nĩniĩ ndatongaragia Gũcora hitie na hĩa ona mwarimũ nĩ oyũguo Gũcora hitie na hĩa ona mwarimũ nĩ oyũguo Ona rĩngĩ mwarimũ anjũririe atĩrĩrĩ Wacora hitie na hĩa ũrũona hitie na hĩa Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ Makĩra Ndainũka mama nĩ agũthiĩ kũrenga one cia rũhĩa Ngĩrara gĩthaka yagũire mwĩrĩ wakwa Gũcania thogore ndanjĩtie ndĩre thukuru Gũcania thogore ndanjĩtie ndĩre thukuru Mwarimũ agĩthomithia na niĩ no ngaranĩre ndia Mwarimũ agĩthomithia na niĩ no ngaranĩre ndia Ona rĩngĩ mwarimũ oririe kĩũria akĩũria atĩrĩrĩ Njogoo ĩrĩa yakũgire hĩndĩ ya Jesũ rĩ yarĩ yaũ Na niĩ tondũ no mbembe ndathandũraga ngĩmwĩra no nga ya hĩndĩ ĩrĩa ya kanũ Ĩthĩna wokire ndĩkĩrathi gĩa kerĩ Ĩthĩna wokire ndĩkĩrathi gĩa kerĩ Twĩbarĩ
Twibarĩndie nditicha kiuga mwarimũ nĩ ahika. Twibarĩndie nditicha kiuga mwarimũ nĩ ahika. Ona tuonire headmaster oka agĩthekathekaga parade. Tũgeciria kwĩna tua. Tũkĩigua twĩra class 2 no mũinũke mwarimũ wanyu nĩ arahikire. Korwo nĩ wongekire atĩa? Joy like this. Makojoria jegei kana no joke thukuru. Makojoria jegei kana no joke thukuru. Na no hende ito yale hende ya 19 Kenya thakere agekuhi. Kamoira thukuru andekera thirikari marua. Nayo thirikari ekinyiro ecokie mayo. Nyire ndahikanĩtie. Tongoragia Edukurugu itone nienda tongoragia. Gocora itie na ya ona mwalimu ni oyugwo. Gocora itie na ya ona mwalimu ni oyugwo. Ona erenge ndacamokire kĩrathi ngĩambata mũtitũ gũtua mbito. None twagĩthire ũguo tũkĩnyitwo nĩ thigari cia mũtitũ. Keigua mamiorio na gĩthũngũ nĩkĩ mũreka gũkũ. Keigua nake amera this na maka. Ejikarange tato mĩaka kana marũa. Ejikarange tato mĩaka kana marũa. Makojoria jegei kana no joke thukuru. Makojoria jegei kana no joke thukuru. Karanu wa Shekas Kaideria nyoike Swallow one family na kiriga agaithia toto. Maina wale mathĩna maingĩ mathĩna no takĩamenyire. Coconut, broca. Nĩumĩria mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ
ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ nginya makerĩndĩ na gĩkeno gĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby akirini mwendwa tiga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ nginya makerĩndĩ na gĩkeno gĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo rĩa witũ baby nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra ĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩhĩra ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie kĩara kĩmwe nĩ ũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ njakirini wĩtwo wakwa njĩtwo waku kĩara kĩmwe nĩ ũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ njakirini wĩtwo wakwa njĩtwo waku nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie njakirini Maria Wanjaro kĩrĩkia mũnyendi gũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana ũrĩrĩ ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa njakirini harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra kĩrĩkia mũnyendi gũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana ũrĩrĩ ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa njakirini harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie ĩno ũraigua irũngo witũ ona ndĩraigua George witũ
George Ajaro Marama Jacqueline ratukijiria wega thaa inyanya hitugitire kamirongo itatu na inya gukushagurite kama kawaida ni mushi wotu ginotana nijitako kashohe between nige tojo mwanya thira kube korada kabisa yotomaga iganera koroine jakini turagia mugenyo gakiareto jema mdogo Berita kilimwana wa Kikuyu hea jana mchunga mzee John wa 16 years ambaye alitengwa na familia yake after akuvunjika uti wa mgongo miaka 4 sasa. Mke na watoto alimtoroka majukumu okay. Ugate 61 years. Kimota hivi. Inaona FM Germany aje niko tuned tena sana nataka ngoma ya Karo Katru. Usione Tomde au takiretire embu. Lazima watu wasikizane juu hawawezi gawana watoto. Pia bibi yangu alitoka ACK Church kuja Catholic. So ni dhauri wago olika kirimwe na waru hiru. Waba kirori boro ndige duka. Wano tike. Okay. Kuro ba makanitha uthiru kwa mutumia. Mutumia ne akakuria thoma. Logetiga. Acha. Igetiga. Keni. Duge swallow pride duge ke mutumia wakwa ndimurumirire at least kumurumirira nene niye mu gusoko kwini niye mutwe eko duthia kanitha nawe ni athia tuge were bweri amundu ari kanitha wake wakimerera right na we no akinyire handu no mendu kinya handu kagwa hadi guthi kanitha ringi kandi guthoma ringi idi karago mutumira wahikia ri tuge gidi kanitha B sasa na na weri kutulita kanitha wa A azin kimerera guthiaga no umundu ari kanitha wake wakimerera ukiria wagitwarirwo tokoroni aciari aku ukinya handu we ugitiga no ruwe no ende mutumia aku athi kanitha ria we fati koro ugithiti gotathia uge agikurumirira ku ogoro dithia kanitha no ufatithirio kana we munini no ando ma game to icoka kanitha ria yako yakimerera mutumia waku oke tuthie yo kondu thiaga we kondu dithiaga kondu dithiaga ri na ndina kanitha ria ndiriragiria guthie ri kanera ndarereirwo ri toyo kugithie tibe tutanyite na gacohe bitu weri ndire kanitha thiaga no maybe aciari aku ri manderete makanjira thie kanitha fulani kana fulani no wikinya handu kuruini waku ri kiuga ndigo kiambo kiga moko ni ndwa itumisia 1 2 yes no ikia mutumia arathi kanitha C uko ndathi na bena guthoma kanitha ucio kana ugenda uri ufati ku githoma that's another case no ugienda atia au urenda ku no kuuria kiuria ugenda ku no itikire how ne haka tofauti na Josephat uragia waku uragia wako wari uha no thi kwa mutumia tondu hatire handu thiaga yes kugu no thi kwa mutumia heti atakire handu thiaga Josephat ararutwo kanitha Josephat ararutwo kanitha ria thiaga wa hatire kanitha thiaga alo inoro Jambo. Hello. Hey. Jambo Kenya. Jambo iko. Regu na mutuana ri karinga gathage. Nigiuga muthuri niwe mutwe. Kugu urumirirwo. Ndigirumirira mutumia. Okay. Thank you. Asante sana. Ayo. Ai mwige. Na ngeze yoge. Tio jeri atia aikorwo ndithia kanitha na ndire ndathie kanitha no ndweitua hindi yo ru no ndweitua ndirarumirira mutumia ndirathie kanitha ria mutumia athomaga tonikuo na nikira kutu kugibatithirie no no ndithia kanitha no wajira wega muno no ru ha uyu Josephat na nginya Josephat na nginya marugo ma kanitha na mathaga ucoke mwira ime ndigwete kiroguo Suzani wetekere tu oke uthome kwa muthuri simple yamekata na ciana imurumirire muci wanyu thie na mbere oguo tu no
Otige kuherithia muthuri. Inacio ikiria ici ciretwo ituro ici ahetwo. Iturua ri otora gukwirite ri. Iturua ndwe ni kuhewa hetwo. Na ni tondu wa kihiko ri atigane nacio. Kihiko kio githie kirugame. Who knows ati onathie kuria Josephat athomaga ona no athie tondu wake ena potential. Ungiona hetwo kanitha iturua ri tikuga onathie kanitha mbiri ekuhoe iturua. Josephat ni indu ciake ciothe atiganira kanitha wake arumirire mutumia wake. Kuna kindu kama hiyo ajaba. Joy Wama Sharia Newangenia onjerete ate neo maririkanaga ciana ngwera tikeronda kana cigo cia managu Onire ate ndongekora we monini gwetonda ndiokeana nogo ya njamba uthamanagia na meiri Yarendeke karagita te hunyokere gecagi mucirerie waku angianga yake ugarurania Kaya kinyenda konyenda rora ciana no irakora karorore itenderete ni kuigua wega ni nyina Nondo kere njamba gukomaneta korogota wethikereria wego gituo kamatangari Ati ugeithie ciana ciaku menye kuria ithomagira uria wagutarete haria ukumea niguo uthe Ngerendweke karagita te hunyokere gecagi mucirerie waku angianga yake ugarurania Yakinyenda konyenda rora ciana no irakora tarorore itenderete ni kuigua wega ni nyina Andro Mohea Mheshimiwa Dheka Wandwekeire murigo kindamani atamuramba giterera ndekia kothi niguo uthukirie maisha Wakite wiceketie wituage ngamburie rinda ciĩranĩro cia ngoma ngũgwĩtayo tondu ũrĩa ũyũ Ngerendweke karagita te hunyokere gĩcagi mũcirĩrie waku angianga yake ũgarũrania Komeno yakinyenda konyenda rora ciana no irakora tarore itenderete ni kuigua wega ni nyina Tonia geithĩria mũthuri wa mũtumia waku Twa ciana kenegio cinyagetie roru igĩtarwo nĩ mũgwanja mwena ciakwa nĩ 10 Atwĩkire Iburahĩmu wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ ĩkĩra kĩo wethe ũngĩ aya hihi gũgũkwatha Ngerendweke karagita te hunyokere gĩcagi mũcirĩrie waku angianga yake ũgarũrania Yakinyenda konyenda rora ciana no irakora tarorore itenderete ni kuigua wega ni nyina Jobiso salimiana Seattle sana salimiana Limbs Seattle Karis Country Studio sana Thank you daddy Wama Sharia
Arashuria Jomo Wanyathira na Bosco Inoro Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro mũciĩ wa tũginotana Kamokondiendete kwaria ciakwa kamokondiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gũkĩra iria ngire mwageria gũtheka ndĩ mũrume mwageria gũtheka ndĩ mũrume na mwathaka na niĩ ndĩ mũrumie kwende ndaikaraga paipuraini kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyomba gacingo na kĩoro kĩarĩ nja ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja Deroko ngiumandaci takinya gwakwa ndakorire mũthigu ngĩmakata metha na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja ĩna nyũmba ndĩrĩ kendo akuire kira kendo kwea mteta gĩberi nĩkĩ kĩũru na gaceri ĩna nyũmba ndĩrĩ kendo akuire kira kendo kwea mteta gĩberi nĩkĩ kĩũru na gaceri Nindaikarangire kwa morata Keitha ongithamira banana bado ogacingo Hende ongithama ndicingo Hende ongithama ndicingo Taumete mogithi ndi mang'ang'o Taumete mogithi ndi mang'ang'o Keigua ndingĩkoma ndĩ ng'aragu ngĩthitha twaru ngĩagĩra ngiuga njeterere ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro Tokaga gũkĩrio kwĩna ndogo Tokaga gũkĩrio kwĩna ndogo Waru ihĩte nginya igatuĩka makara andũ maiyũire nja metereire mwĩrĩ umio nja metereire mwĩrĩ umio nja Iye na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka Toima chando maigire mbu ndeciragia ndĩ stage Iye na gũtukanĩrwo na kũrigwo nĩ kĩndeka Toima chando maigire mbu ndeciragia ndĩ stage Semana asante sana inyanye kahituke dakika 50
aya irari ringi ti ithari kwarahurana riu niguo tukituthiite oro uguo thimu tuoe tuko tukaraniria na thimu na problem kidogo hii sema tuko na problem tekure sege munege no gogi kwa SMS ni iko sawa iko sete. Aya tunikiririe date tu tuko muthi tunikiririe woni wako ni uliko gashohe between woni wakwa ni ati Susan etekire muthuri newe kiongo kia mucie ne kiongo kia mucie etekire kumwathikira mathie mucie metekanirie guthoma kwa muthuri ciana imarumirire na magia na muturire mwega. Basi anema gashohe, thank you so much. Muthuri ne kiongo kia mucie na gigona ndiri akira mutwe tumie newe gigo kugo mundu gitu Susan na Joyfrey maikare thi mario eri meuranie mekurorana ku metekaniri ithui tutingi matwira matua mao exactly ati muthome guku thi muthome guku inyu riri ni mwe kuria marutanirie ni mwe kuria mwendaneire ni mwe ituraria mwena cio thini wa muturira wanyu no nginya umwe arekie kimwe na ni mari na cioneki ciao watari kuringiririo kana gutwirwo macira kana guturetenwo kana hihi gwikirwo ultimatum maikare thi mario eri abange mucio wao ucio akiriguo woni wa Jomo na gashohe between the king wenye mai hake maguta bekerega kuo karia kega wehure maracio ningewega wige presa thi oikeno umuthini muthi wa gucainithia urarwimba tũine nĩ gucainithia tine ũkarithia thĩ nĩ tũcainithie mbeca ciakwa njiga wega nĩngũthũkũmĩte na mĩnoga ingĩetha riũa-inĩ na ndĩrĩ okuo ũmũthĩ mananie mũthamaki ũmũthĩ mananie mũthamaki ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia tine ũkarithia thĩ nĩ tũcainithie iga presa thĩ oya ikeno cokeria mwĩrĩ waku ngatho ũceracerie thĩ ũmenye maingĩ kena na mũhiki ũrĩa wendete uthio nĩ njamba ĩrĩa we wendete ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia tine ũkarithia thĩ nĩ tũcainithie macete mbeca ciakwa anjiga wega ũhiki mũthako ũcio nĩ wakwa njĩtĩkĩria tu ndĩganithie ũmũthĩ manjĩte mũthamaki ũmũthĩ manjĩte mũthamaki ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia tine ũkarithia thĩ nĩ tũcainithie iga presa thĩ oya ikeno ĩkĩra volumu tũine rwĩmbo eke mbeca ciaku igũkenagie gĩkene wĩkenio tũre wega ũrarwĩmba tũine nĩ gũcainithia tine ũkarithia thĩ nĩ tũcainithie tine ũkarithia thĩ nĩ tũcainithie Odiga Shaitani akome Mosete Emerogo
Nama oh yeah. Narora miaka na itedona dedate Anatoria dana detoedi Nikeragia kwetha mundu ikeikia O uria dona twaikaraga kadira Wendo muthi wiyurite maeni Kuthagiro gacoka gatiganio Nie nitoi wendo ni uri cama Nitoi mahano kinya One mwendwa wa ma Ni uri kusio Tugiendana nake Na nyende Toria niki mwenda No, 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 no Ukinyenda No, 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 no Ukinyenda Mheshimiwa Jasper Gashunga Roy Sambua Marikariakwa gutiri utari twana Imonaga gamisi kugia twakwa Ikeinoka nejiguaga oru Mami vitwa keturiaga mutuare Nitikiatia na nitenekeragia Eo iwendo ndukoragwo wifea Nitoi wendo ni uri cama No nginya one mwendwa wa ma Ni uri kusio tugiendana nake Na nyende toria nikimwenda No, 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 no Ukinyenda No, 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 no Ukinyenda John Wafon Place Kenya No lady adimo Keiandama Mobile Uoro wedo Rukirite kuro Goro yako Yakuranite isute Nenye moru Kana dena neguito Aurea dona Diga gona itereto Nitikiatea Todo miaka no erathie Na dikienda Gutorogwo desigo Nie nitoi Wendo ni uri cama No nginya One mwendwa wa ma Ni uri kusio Tugiendana nake Na nyende Toria nikimwenda No, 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 no Ukinyenda No, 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 no Ukinyenda Nama Oh yeah Kafogetira Kiri orenda kuheo thie Tene tene Itanapia gukwenda Ninogete Guterero mahinda Ina maheni Ginya kagĩa na guoya Niki gĩtũmaga mũhenie Ĩũ wendo ndũkoragwo wĩbĩa Niĩ nĩnjũĩ wendo nĩ ũrĩ cama No nginya wone mwendwa wa ma Nĩ ũrĩkũ ũcio ũngĩendana nake
oria nie ingimwenda no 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 unginyenda no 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 ano yosesenie eri hawe nawe inoro ye inoro osie wothe ori inoro ndutuhagia tuhio nitwakura tigia nginya muro kairite inoro ye inoro osie wothe ori inoro ndutuhagia tuhio Rashuria we pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani kumaanisha gwethetiera iano mĩciĩ nĩ ndogo ndĩakagwo ta ya wakini ĩtondũ ikĩrĩ hĩu Ngai no ateithirie bũrũri ũyũ Rashuria nĩtune gatitũ ngoro ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana Tonia Mami watiarire Toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩo menye ũrĩa ndonire Mami watiarire Toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩo menye ũrĩa ndonire Dendiro, mami dendiro ngeligo Dendiro, mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo Philip Baba mzazi Salimia Dama Waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukĩragwo ndendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo waigua kiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndukĩragwo ndendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo Dendiro mami dendiro ngĩrigwo Dendiro mami dendiro ngĩrigwo Mami dendiro ngeligo Engineer Brayo What aleo Juga nego Diego ito Gero ndika inoke otuko Toni damu munyomato Gauga ngaino kadihoko Juga nego Diego ito Gero ndika inoke otuko Toni damu munyomato Gaiga ngaino kadihoko Dendiro Mami dendiro ngeligo Dendiro Mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo Samboro Salimia Jose Fighter Oyo wendo nĩ tolimo Oyo wito na ilimo Na ithua nake agethongori Totiagĩrĩra ngori Oyo wendo nĩ tolimo Oyo wito na ilimo Na ithua nake agethongori Totiagĩrĩra ngori Dendiro Mami dendiro ngeligo Dendiro Mami dendiro ngeligo Mami dendiro ngeligo
Rubani Khalif Cairo, twende angani. Waiwagiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo, ndendire kairĩtu ũguo ndiendaga gũikara ũguo. Waiwagiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo, ndendire kairĩtu ũguo ndiendaga gũikara ũguo. Ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo, ndendirwo, ndendirwo, mami ndendirwo ngĩrigwo, mami ndendirwo ngĩrigwo. Winston Studios. John Falme. Salimia Musa Nasri, Shikongata, Wakili Saimo, salimiana Mombasa, Tonia nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Sherire itura rĩa Naini, wakinya kũgĩkora kwĩ macakaya, mũtumia wa ndigũrĩtwo nĩ mwana, kĩeha gĩake gĩtingĩahithĩkire, wagomana na kĩeha gĩake, ndacekwitia rekio mũtigio guo, ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake, ũkĩmũninĩra kĩeha gĩake. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai, gomana naguo ũmũthĩ, ũkawĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũkawĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũkaũnjerere ũmũthĩ. Na kĩeha gĩakwa nĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa, rĩmĩngĩ itahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma. Wacemania na kĩeha gĩakwa nĩguo ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma, ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka, ũtige wahonia ngoro yakwa. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai, Shamania na mũtũrĩre wakwa Ngai, Shamania naguo ũmũthĩ, ũkawĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũkawĩke ũrĩa mũndũ atangĩka, ũkaũnjerere
manyiteto nemegwate arema manyitete mameraga toinera inyeboiria wainagera gai wanyu enderea mwari ohore motokenie enderea Israeli manyiteto nemegwate arema manyitete mameraga eni toinera inyeboiria wainagera gai wanyu enderea mwari ohore motokenie Migongona tere moyo twahota te kumuinera twegogo kamotaye ma kamotaye gairito motimoye ma kamotaye oyatanye gairito migongona tere moyo twahota te kumuinera twegogo. Toshinaga ireoira arema tonyorora yamamenye wadamoro amodo oholete nemuohole otire na igai ya ukombo yemba shianga iwito toshinaga ireoira arema tonyorora yamamenye wademoro amodo ohorete nemuohore totire na igai leo kombo kamotoe kamotoe kairito kamotoe ma kamotoe oyatarie kairito ebosha kairito negogona tere moyo twahota te kumuinera twegogo kamotoe kamotoe kairito kamotoe ma kamotoe oyatarie kairito ebosha kairito negogona tere moyo twahota te kumuinera twegogo. Come on, give me my dance. Lembo shianga iwito twashinaga togetwara magongo na machino mbere yake toge kongo yagera nekomenya turiohore twahota tia kumoinera twengo toineka motoe kaimotoe kairito kaimotoe kaimotoe oyatanie kairito ebosha kairito negogona tere moyo twahota te kumoinera toineka motoe kaimotoe kairito motimoe ma kaimotoe oyatanie kairito ebosha kairito negogona tere moyo twahota te kumoinera twegogo twahota te kumoinera twegogo twahota te kumoinera twahota te kumoinera twegogo twahota
Twahotate kumuinira kumuinira twekaba Twahotate kumuinira kumuinira twekaba Twahotate kumuinira kumuinira twekaba. Let me hear you say Twahotate kumuinira kumuinira twekaba Twahotate kumuinira kumuinira twekaba Twahotate kumuinira gai munene twekaba gai kehoti Twahotate kumuinira kumuinira twekaba. Come on now. Twahotate kumuinira kumuinira twekaba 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 Twahotate kumuinira kumuinira twekaba. Come on, give him a dance. Twahotate kumuinira twigombo gai wito Twahotate kumuinira twigombo Twahotate kumuinira. Come on. Hallelujah. Come on, lift those hands. Asante sana. Good one. Tunasonga na vilivyo. Thank you so much for the kilomita kwini kede ni mnogo ile na ingine tukugira mbudi ora osho kutakira. Good my mind made up. And I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I got my mind made up and I won't turn back. I want to see my Jesus someday. Well, then we're going to sing us some Jamaican songs.
But if we sing them, you gotta get out of those seats and you gotta dance like you're really from Jamaica. Or your parents were from Jamaica, parents were from Jamaica. But I want you to be true to who you are. I won't turn back, 'cause I want to see my Jesus someday. I got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. Come on, everybody sing. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus. Say this, goodbye world, I stay no longer with you. Goodbye pleasures of sin, I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way, the rest. That's it. I made up my mind to go God's way, the rest of. Come on, say it again, say it. Goodbye world. Goodbye pleasures of sin. Come here, what is that? I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way the rest of my life. I made up my mind to go God's way the rest of my life. They say, born again. Thank God I'm born again. Everybody say, born again. Thank God I'm born again. Try it again, say, born again. Thank God I'm born again. let me say it now. Every day. Born again. Yes, sir. Thank God I'm born again. They used to say, "Born again, what the Spirit of the Lord take." Oh, say now, born again, what the Spirit of the Lord take. God I'm born again. Say it again, say it. Born again. What the Spirit of the Lord take. God I'm born again. Yes, I am, yes, I am. Born again. What the Spirit of the Lord take. God I'm born again. I got my mind made. Yes, I do, yes, I do. I won't turn back. No, because I Want to see my Jesus someday. I got my mind made up, and I won't turn back, 'cause I want to see my Jesus someday. they used to say, I am under the rock, under the rock, say, rock. that's higher than Jehovah. I am under the rock. Go tell my enemy. I am under the rock. Yes, I am. Jehovah, hide me. I am under the rock. Come on, everybody say, Jesus' name so sweet, Emmanuel name so. Say my Jesus name so sweet. Say Emmanuel name so say it again, say Jesus name so sweet. Say Emmanuel name. Say it again, say Jesus Name so sweet. God. Emmanuel We name. gonna say this. Every rock me rock upon Jesus. Jesus name so sweet. Say Rock me, rock upon Jesus. Jesus name so sweet. say it again. Every Rock me, rock upon Jesus. Jesus name so sweet. Rock me, rock upon Jesus. Jesus name so sweet. I got my mind. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. See my Jesus someday. So I got my mind made up. I won't turn back. No, because I want to see my Jesus now listen. someday. One minute, we sing it like this. We say, "Oh, I want to see Him. Look upon His face. Then to sing forever of the saving grace.
On those streets of the globe, let me lift my voice. All my cares are past, home at last, ever to rejoice. Gonna say it again, yes, I wanna see him. Gonna look upon his face. There the same, every Lord, ever say, be praised. Oh, the streets of glory, let me lift my voice. All my cares are past, home at last, ever to rejoice. I got my mind made up. Yes, I do, yes, I do. Oh, I wanna know. I want to see my Jesus someday. So I got my mind made up. And I won't turn back. No, no. I want to see my Jesus someday. I got my mind made up. Yes, I do, yes. And I won't turn back. No, no. Because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus Wow, thank you so much. Kabisa. Nwaro igura ruraigera kuigera. Ugaga inatereza. Kabisa. Tukiingia wega kenda kitukende kwenye mlogo wetu kushagulize nishinie kwe na mshino tukinota. Na mu ndio mushia kwa shio ikile oni dale kwa kuna ndio ni mwana kule na teka nini peke yake kara gihenye henya oni damya ada makira nini aiki muno makiri. Mugera ya muno ngiri muno toje menge kwa na totali moro yake huyo. Wakamona kile na kile afta muno na miro akanyajara. Thank you Mogidawa. Tunatoa shairi muno amaliti. Hello Inoro. Jambo. Halo Jomo. Fiti tena sana. Ndiye na urgo kone mwana ngaru akena bai. Kwani kwena bura? Tora bura ne na na jino era ura. Iwe tadabura kibra. Tora ya maho agora ko ara hora maiga nona. Yes. Na itario ya maho. Aitaria kenaba. Yes. Okay, ule mudu wetu waja eko ya ngaru masto. Mule aikara mutambo ini wa ino. Thank you, sir. Jomo. Oya. Kita usaha rumah kamu kita cukup. Mira, wewe tadi. Ada marah ulai. Mana boleh? Kena modo wetu sini sampai terjero. Ada mare. Ana buat sama mama, emang ada ya. Muka joro. Yes. Muka oni. Ada dengar itu, boroa. Ada yo dia ya, wanya juga orang mai kalau meta boy itu. Anti. Muda
Wenga
kajira kweterere wageguka ona kana thioro guo gegukayagira Nuri hindu kairerio keiguaga kayo gakwa na ndukajira kweterere haria utikugerera Nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco. Otoria mũrĩmi wothe arokaga mũgũnda wake ena wĩtĩkia atĩ nĩakonera umithio kũu akoimbĩka mbeũ tĩri-inĩ agĩterere kunũke ũguo noguo itarĩka Ngai gũgweterera Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wageguka ona kana thioro ũguo ngĩgũkayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairerio kĩiguaga kayo gakwa na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtakũgerera Nĩũtambũrũkagĩria rĩothe ahũthũ ũkamahonokia kuma hatĩka-inĩ cia ruo tondũ ndũrĩ wathiĩ ũkairerio magĩgũkayagĩra Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wageguka ona kana thioro ũguo ngĩgũkayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairerio kĩiguaga kayo gakwa na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtakũgerera Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wageguka ona kana thioro ũguo ngĩgũkayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairerio kĩiguaga kayo gakwa na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtakũgerera Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wageguka ona kana thioro ũguo ngĩgũkayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairerio kĩiguaga kayo gakwa na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtakũgerera Yeni na ndatĩraga ona wona taikarire no arĩũka na tũkahikĩka mothe marĩa wanahoya nĩ mathiaga makaribio makarorwo wendaga gĩkĩ arĩa gĩtikaga no marĩkinyanĩra bata no kwaga gũkua ngoro ĩni kabisa ndio hiyo tobe tuigue rũrũ rwa mũhorerio wa makũmbĩ tucoke tũke tũthome SMS tuoe thimũ tuthiĩte ũguo asante
Makobe uonene Ikehutana Makeihoro nikieha Onete tameguthira Ede Tagate kao Muhoreria makobe Aikarite o hau Erorere oria megwika Makemukaira Jesu moro wa Daudi Okera Okera Etugutonyerera Muhoreria makobe Arahoka uhorerie Wewarageria uho Igawathikira Arahoka uhorerie Uwaisimfuriceirie Nawona twohotwo Menya niwe wahotwo Tuhoreria makobe Rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria uho igagwathĩkĩra arahuka ũhorerie uwaisimfuriceirie nawona twohotwo menya nĩwe wahotwo Ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria uho igagwathĩkĩra arahuka ũhorerie uwaisimfuriceirie nawona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahuka ũhorerie we warageria uho igagwathĩkĩra arahuka ũhorerie uwaisimfuriceirie nawona twohotwo menya nĩwe wahotwo
no kuthiaga wikurukite urorete nathi nä umeri ya mä tambä ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩ woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ Ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ndogana gatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungũmanio ĩro imũkĩnjoya igũrũ ũkĩndayaya ndaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Kirabu yakwo kĩmĩcora nĩ woĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio nĩ mũndũ tarĩ angĩ ndombirwo narĩo mba ihũthũ. Ndaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Thabibũ ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana ũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩ niĩ na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe. Ndaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene monyo marũrinde ũtharĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ. Ndaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane mandwĩre cira na mahĩtia ndekirĩro kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ingĩgũthaitha tondũ ndingĩtũũra ũtarĩ ho. Ndaninaga
kabisa getwo Gacuhi between. Yes. Mothe njugire njuke ngũikarie ĩni nĩ ũratũhĩngĩca ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka wĩkoragwo kwĩ ũtukũ. Yes. Thaa ici nĩ thaa 10 cia kĩroko. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ Ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ ndacokia ngatho Ngai wa
ngenda wĩonanie gĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩ amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku Baba nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrĩire ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie na rĩrĩa ndokire ndeng'eretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ ngĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩndoiga nĩwe amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire ta ũrĩa ngatho ici ciakwa iroũkinyĩra na mũtararĩko mwega igongona rĩrĩ ona rĩrĩ inini rĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩwĩkĩte wega nĩwĩhokekete nĩwambararĩte amũkĩra Ngai mũnene ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo ndacokia nĩ marĩa wĩkĩte marĩa ũnjĩkĩire ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ kũrĩa ũndutĩire nĩ ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndũngĩkiuga ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho gũcokia mbere yaku Baba mũndũ atarĩ ta ũrĩa ndakwĩrĩire ũkĩndua mũndũ kũrĩ nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte nĩ wega ta ũrĩa ndirĩ Ngai ũhana tawe. Amen. Thank you so much. Ashiro anna ne gatho gũcokia rĩmbo rũhorere mũno nĩ playlist ya gacohe between ucio tini yenie nĩ gacohe between wega gũcokagia ngatho hĩndĩ ciothe I tell you yes ati kaingĩ na kaingĩ tũcoka kana gũcokia ngatho gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩtũmi exactly gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho yes ũguo nĩguo kũrĩ ũngĩrora thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no nginya wone he kaũndũ Ngai agwĩkĩire yes karabata gũcokirio Ngai witũ ngatho true agithia nĩ Reverend Patrick Waweru Ngaithĩka Njoroge akĩrĩ wa MCK Charismatic tafadhali wachungaji tuamke tuombe viongozi wa nchi yetu
kugeithia muno makiria ngagaithika James Bugwa imwega Jesu atia naga rwimbo ni rwimbo rwa James Bugwa rũu nĩ rwimbo ni mwega Jesu haya tingombe yakate rũu haya basi ndimwikire oni na wega tukekia gatwathi na mbere kubonga na mijeshi no ithana ria kwarahurana habe Inoro. Good morning Wakamano kuma Kirere. Yes Nĩ mũtikere wa mũciĩ ũcio turangirite mweno twetereire ndungata ya Ngai Reverend Mũturi wa Mũirũ njirokite rĩu ndĩramwendithĩria mahinda mega mũkiumĩra. Yes na njoke mũkĩnjĩrĩre patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara icio njithambirwo na mũtumia wake marauke nĩ gũkĩire nĩ mũthenya wa gũthiĩ church. Ndirakwamba mkona mũndũ gwĩtwo Maina mũna na Michael Njogu na Njoroge Akĩhiũ na Musa Mwangi Njogo na Macaria Mũkũrinũ. Yes mũndũ gwĩtwo Mama Neria Ciare Koimbe na Jeni wa Marĩra na Mũgabi Dani na Njogu na Wareco na Mwarimũ Njagoni. Mũthitene wa Kirere na Waciko wa Kirere marahũke na Komo wa Maridio harahũke. Yes mũndũ gwĩtwo Kim na Tito wa Cai wa Marigiti mokĩre na Maina wa Magũrũ othe mokĩre na Izo wa Gaceri wa Rumagogo Beni Gĩthu Mwangi Ndawa JM Menge othe na wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ na Izo wa Gaceri wa Rumagogo na Papa Mũrũngarũ tondũ tũrĩ aingĩ mũciĩ ũndũ kĩreke ndĩgĩkinyia hau na ndĩkĩmere ndĩmendithĩrie mũthenya mwega na Reverend witũ ndagakĩriganĩre John Kĩhĩka na Reverend Bess. Exactly. Thank you. Na wakageithania kanitha-inĩ no aigua nginya mamu witũ niĩ na mũndũ gwĩtwo ona Bitunia nĩ Gacũĩ Bitunia ona nĩ no ngũgeithania kũrĩa Chomo PCA nĩ athiaga kanitha thiaga kũrĩa PCA Chomo Church Gatanga no akarĩ o agũkũ gwitũ ĩni akĩrĩ wega nĩ wega. Thank you tinda wega ona nyua ũndũ ũmwe. Asante mama yo. Yes haya bas kwa nyuni ha uri kutoka Gacũĩ between gwitũ nĩ Chomo ĩ Gatundu aca Chomo ĩ Gatanga ĩ Murang'a. Good one. Murang'a ĩ Kenya. Haya thank you so much njema wimbo nĩndacokia ngatho na Shiro ani rutu gathaka nĩ mũndũ wa kũrĩ Soi Joel wa Tegea Njoroge wa Tegea Joel Tegea sauti rĩ boru. Okay sio lazima tuende kanisa moja unafaa kufuata. Okay sio tuguthomete si hali direct ni tana imkiriria. Hello Inoro kumana atia rucini Pastor Gatifa ucio nĩ Pastor Gatifa wagĩtaũ kuma gũkũ bũrũri Gatũndũ ya mũhuro. Exactly ndiakĩigua Wakamano wa Kirere onakorwo nĩ ariganĩrwo nĩ niĩ nĩgũthiaga ũguo no ũcio nĩ njũĩ ndakariganĩrwo nĩ niĩ. Yes haya reke nyambĩrĩrie na Dedan wa Mĩkũngi Theuri wa Injinia. Haya ucio ngĩuga nĩ rwarega gũthiĩ rĩmbo nyendete mũno rwarĩrĩ. Hello wana atia Gatifa aya nĩkĩ nĩ mũreka rĩu no we nĩratũigua we nĩ wega biũ sasa gĩthiĩ na mbere rĩauga atĩrĩrĩ waburaje wa Maremari agĩithĩka na gĩtau wa Mũngai na Beni Gĩthu. Yes Peter Serere na Njogu na wa Mĩkũngi Mũkristo original wa Jeni wa Gĩthĩga na gĩtau wa Mũngai. Yes mũndũ gwĩtwo Ndama wa Karatũ na Mwangi Njogo Mwangi Ndawa na Gĩthenya wa Hilti Macharia Mũkũrinũ na Njoroge wa Kĩhuyo Paul Ngogo wa Kamoti Kĩbaũ-inĩ othe mageithĩke na merwo mageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Pastor Gatifa wa Gĩtaũ. Asante sana. Na mokĩre mathiĩ kanitha. Thank you. Pastor Gatifa wa Gĩtaũ thank you. Thank you Pastor Gatifa wa Gĩtaũ nĩnyendete rwĩmbo rwa Gathoreki na thĩinĩ wa playlist citũ ciothe rĩ no nginya tukahutia Gathoreki kamwe Gathoreki rwĩmbo rũmwe rwa Gathoreki. Haya basi nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete.
Ninyonete Oria Ngai wekaga Aria othe makwĩhokete Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Mũrwaru ũgĩũka kũhonia Tengio Ngai ũrotũgĩra Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania Tengio Ngai ũrotũgĩra Amũkĩra ngatho ciakwa Baba Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga Aria othe makwĩhokete Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Ngatho nĩũndũ wa kũhe mũciĩ Tengio Ngai ũrotũgĩra Nacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe ciana Tengio Ngai ũrotũgĩra Magitagĩre no mamenyagĩrĩre Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga Aria othe makwĩhokete Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Na ũhoti wa gũgũthukĩra Tengio Ngai ũrotũgĩra Ngoko-inĩ rwĩmbo rwa ũgoci Tengio Ngai ũrotũgĩra Ngumo na ũgoci irogũcokerera Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga Aria othe makwĩhokete Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Na nyumba yakwa tũgũtũra Tengio Ngai ũrotũgĩra Tũkũgocaga tene ona tene Tengio Ngai ũrotũgĩra Kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga Aria othe makwĩhokete Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩngona magegania na tha ciaku menyo Tengio Ngai ũrotũgĩra Ona kũrĩ ũru Tengio Ngai ũrotũgĩra Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga Aria othe makwĩhokete Nĩngona magegania na tha ciaku menyo
Tengyo ngai orotogera Nengora Mageganyana gasyaku Tengyo ngai orotogera Mariande hetietene Ngoyaga onjohere Amawe okanjohera Ugadambi ariengadera Etekere karewe Nderireirie wogotokia Anane yawe Wongo menyewenga hokangite ramadera yuogario shiode maorito na menyamaro shiode o carinera nerireirie ogotokia arane nawe Nano
Peter, thank you. Asante sana Paul Wiganjo. Awe gai mahida mothe. Mahida. Yukano wanyita uguo. Mahida mothe. Riria wina ruo. One. No ngai. Yes. Riria ukenete. No ngai. Ona riria uragerera mathina-ini. No ngai. Ngai ndatigaga gutuika ngai. Ate tondu wina ruo. Niguo. Ndatigaga gutuika ngai. Ate tondu ni urathinika. Ate tondu wina mathiri. Na ni koguo ri. Yes. Ona hindi o wira uragerera maundu-ini mau maritu uguo ri. Ni ngai. Wa mwita no gwika atia? No ari kuigua. Ah, kabisa. Cietago Pastor Joy between. Hello, good morning. Jambo. Oi. Ijoro wake huyo oi. Ndakuigua dadi. Ndaigua nataka kugwetwo Pastor Gasibu hau. Yes. Ndaigua Kamanu. Maikondegwa waru ni ngumuigwite o kahinda. Ndagaceri waru magongo na ndenda ni na mundu gwetwo Wanyoike makanika na Waithaka Chairman. Hello. Thank you. Ndakuigua dadi. Magaitheke muno. Yes. Mwabida ni na mundu gwetwo J Menge. Magida wana mogiristi original marizubukia. Yes. Maimala aliokuria nyama mithi ugwetwo magetwa ngare wathe nyama na muthuri na family yake magaithike na andu nyama mithi othe. Mundu gwetwo Chari wa Ngorongori. Paulo gugi wake wawine na Njuka na Nyukiri. Yes. Ndire wakanyanjira nake ni akirite muno na Mama Rose. Rose wanye. Mundu gwetwo Jema Githogo na mutumia yake Miri wa Mbui. Yes. Ajoi wa nyingi na nyina nyingi magaithike muno na mundu gwetwo Haruni wa Gicohi Chairman wa Taifa Sacco. Agaithike muno hari ari. Yes. Na mundu gwetwo Luso wa Twana ari hawa magana na mundu gwetwo Gicuki wa Githiji ari hau giaka Jema na mutumia yake Rose wa Njira. Andu ake uyo othe ri. Mere magaithike muno na Mwangi Njogo na Macharia Mukuri no ndingenda mukuriganirwo nio. Thank you. Yaratakwa na ungeithiria thuri aria kwa muno CMA. Asante baba yangu. Na ungeithiria Gacuhi hau ni nju yakirite oroho no ndiramuigua. Harire na ndi thayo. Na we ugie na mahinda mega mugie na wike mugie na Sunday njega. Ukwembura ni njuru pio. Kuno eraura kinyagia ru ya wera mbiririo hwa era irio kiura. Turauga Ngai ni mwega. Na tuhe etuike ya gutuguna. Ya gututeithia. Ndericoka waugire ndagatunina na mbura. Niki uhandite? Tutikehandite mbembe, mboco. Indo icio ciothe kinya miti na kahua na matunda. Okay. Turahanda miti ni undu wa ni mbura ndaihu ino. Thengio tinda wega. Ona nyu mutithia wega Rathoma kanitha ku? Ndirathie Mwenji Parish. Iri thiini wa Archdiocese of Nyeri. Okay. Turi na seminar ya thuri a CMA kuo. Sawa. Ni undu wa mehita Jomo ni uhoro ucio ni turehita Jomo ni mwehitire. Ithuĩ na thitra ni kime kingi. Na ithuĩ turathie turathie seminar ni undu wa mehita turathie mweri wa kana. Exactly. Mageithie muno no ge mahinda mega. Undu umwe. Na muthuri uri haha iguru witagwo Muthiora wari mwarimu guku nake ageithike muno. Asante. Na muthuri nyenda muno. Thank you daddy. Abeni Githu na Githenya othe magaithike thengi muno. Thank you daddy. Aya salamu ni kimani wanyina addition ya kugeithia muno kiri mwena wa Rwanyambo. Mbura mura gutwo ithire mundu gutwo wa Kang'ara utinitoni wa tuktuk. Murega rucini jitagwo Dr. Jogu Michael Jogu akivirigwe agithirio Dr. Paul Kivisho. Haya jamo geithika rucini geithiria mashabiki mothe na ucio ni Reverend Daniel Maina wa KAG Jacaranda ni muthani kuma Kagu Store City Kagu Stone City ya mwena Old Jororo dukani ile boroki. Hello Inono. Jambo. Mambo vipi mablo? Niko fiti tena sana, wewe kwa aje? Mimi niko tifu. Uko fiti? Kabisa. Nashukuru. Nitaka dona kuma tarasi wewe. Ijabedi mara urejeta wangu kai. Mara ushe. Tuwa sai. Wakamanu mama yetu. Yes. Yeye Menge, Ben Githu. Takatifu wa Fraji Malimari. Ajeni wa Nziga. Mukristo original. Ivenya
andå othe agä na karatu othe matigä tindä hau mä tambo-inä Ũndũ ũmwe nawe, thank you so much. andå må kenu Twĩna ithuĩ. Aya basi nĩguo wĩna maguta kũu nĩ ũkũhe kanya nĩ gũkũhoithia. Sindio? Nĩngũhoithia. Safi. Safi. Aya Helen Muthoni rĩmbo rũkĩrĩtagwo nĩ ngũkuona thaa ici nĩ thaa 10 kaitũkĩndĩka nĩ 30 ngĩcokereria njuge twĩrane bye bye. Maroka na makwana magathie marena gikeno ni kaba utie gicure giaku gukira uhetukia uguo miaka mĩingĩ ĩrĩ kũhetũka ya kĩeha ona gĩconoko negena makauga no kwa ihinda inini ndanoga atene gukira we Ngai waiguire Batimayo ona nie nejoe nĩũkũigua ũhingũ remayo maitho makwa nĩgetha niĩ nduĩke wa kuona together
Murori wakwa jugewe niajiganite niahete thayukuna anyedire reria iteyoe deonaga itarevata akeninera kiehagoro agituma jagarare onaikiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa onaikiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa githeti thatucidoirie kuona tendere muoyo ti kwagerera gukirange ni utugi na thashaku ndingihota gutariria mothe maria wikite ndahoya undurie gwaku nguinagire tene tene onaikiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa onaikiaga maundu maige maria mendetwo ni andu onaikiaga utonga muingi ndina Jesu ndi sawa guthera niwe wigite-ini kia unene we ndungirigithanika na aria mari igweta thi na rikorwo thi amenya unene wa ritwa riaku waramite gukira thi na indo ciothe iria irĩ kuo onaikiaga maundu maingĩ maria mendetwo nĩ andũ onaikiaga utonga muingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa
ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Thank you. Ndĩna Jesũ niĩ ndĩ sawa. Good one, thank you. Tukinyiria ndagĩka nĩ 40 nĩgetha cihande wega ndagĩka nĩ 20 nĩgetha cihande wega thaa 11 cia kĩroko tukinĩkĩrĩria nake ndungata yake ĩkoroko kwa kũndũ gũkũ no kũhata tũrahata gũkũ nĩgetha agĩũka akore kũndũ gũkũ no gũtheru na ithuĩ nĩ tumagarĩte au sio ngĩrĩtini mũno andũ aingĩ mũno makĩria nĩ makena mfurahi tumepeleka show poa kagema kumenyesha cats and dogs no andũ ũrora njĩra ũguo haya chumo ni jaka kaini regeithirie mũndũ gwĩtwo Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara Paul Mithamo na wa Furaji ucio ni Joki wa Subukia sababu mwaniki mwananyi na addition da kuona gotea wa Kang'ara tena sana ndugu Totoni wa tuktuk twethi muigiri si ndio haya nigetha kuona wetha gathaga haya hali inoro kisha kapotea ithego kuthoma signature tune ya mejeshi haya Alinoro. Hello. Jambo. Jambo mingi. Wega. Wega fio wamona. Kuma Kirinyaga aha mona keburu. Huku Kirinyaga kwagirite nya burikaga wira. Arahange mbura yurite nya karire ka Kongo ya. Yes. Jara hore pastor ni mwa Kang'ara. Oro hamwe na muthuri tago MC Thomas Mwangi Muriuki. Dungata itago Pastor Mwangi agujeria kanisa wa Jericho Holy Spirit Nairobi nimuragi na jamba ito defender ruoda matike mutambo yore yes ndamara hura mona makiria muno ade matike mutambo na nya yellow man ode matike mutambo yo ade matike mutambo yo no amona mona Kirinyaga that's to kwanaria. Thank you. Haya tutakaja ici tutire dakika 17 tutware mbere ya Ngai gacio he between tukuhoya. Thank you Ngai mwene hinya wothe we uturaga tene na tene we utui tugucokeria ngatho ni tondu ni uri hinya na rĩrĩa tũragerera maũndũ-inĩ maritũ we ũkoragwo ũrĩ o Ngai na rĩrĩa Mwathani twĩna mathĩna we ũkoragwo ũrĩ o Ngai rĩrĩa tũrarigwo tũkũgera nako na rĩrĩa tũroneka na tũkona kamĩtũrĩre itũ kwĩna nduma nene we wĩ Ngai na nĩ ũtheri nĩ ũtũheaga ũtheri na nĩkĩo kĩroko gĩkĩ kĩega kia muthenya wa umuthi tugacokeria ngatho muno ni tondu ni tui na tugetikia ati niwe watwarahura ni tondu Mwathani meciria maku o tũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte ti maũru no meciria maku nĩ mawega kĩo nĩ watwarahũra kĩroko gĩkĩ kĩega tũgĩtĩkia atĩ ũratwĩciria wega mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtĩkia atĩ Mwathani kũrĩa tũrathiĩ
guothe no ũrĩa tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ meciria maku maratwĩciria wega. Twagĩgũthaitha nĩ tondũ we wĩ Ngai, mũthenya ũthe wa ũmũthĩ twaũneana kũrĩ we, nĩ tondũ nĩ tũĩ mũthenya ũyũ ona ũtanaũmba no waũĩ. Arĩa Mwathani mangĩkorwo makĩgerera maũndũ-inĩ mena hinya na maritũ, arĩa mangĩkorwo makĩgerera maũndũ maraigua ta mamaritũhĩire na makagĩtĩrwo nĩ hinya, kiugo gĩaku gĩgatwĩra atĩ tũke kũrĩ we ithuĩ tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ ona mĩnene, na nĩ ũgũtũhurũkia. Arĩa mena mĩrigo mĩritũ na mĩnene ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, kĩroko kĩa ũmũthĩ twahoya atĩ nĩ ũkũmahurũkia. Ona arĩa mena mĩrigo ĩroneka ta ĩ mĩnene tangĩhota gũkuĩka na makaigua maritũhĩirwo mũno, twahoya atĩ nĩ ũkũmahurũkia mĩrigo yao Jehova. Ihiko-inĩ kũrĩa kũngĩkorwo Mwathani gũkuĩtwo mĩrigo mĩritũ ya bamĩrĩ na gũkaga njĩra, we nĩ ũheanaga njĩra. Twagĩkĩhoya atĩ Mwathani ona kũu kwĩna mĩrigo ĩyo no ũkũmahurũkia. Twacokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũĩ. Twacokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũĩ o mũndũ gĩaku gĩkaiga atĩ ũtũĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake. Nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Jehova. Twacokeria ngatho tondũ bũrũri ũyũ nĩwe watũheire na ũgĩtũrehe kuo. Tũgacokeria ngatho mũno nĩ tondũ ona nĩ ũturĩirie mbura. Tũgakũhoya o rĩngĩ atĩ mbura ĩno ĩraira ĩno tũĩ na tũgetĩkia atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũtuĩka ya kĩrathimo, na ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ ya munĩko tũkahoya atĩ ndĩgũtuĩka ya gũtũkinyĩra na ndĩkura. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ twĩna indo ciĩ mũgũnda, tũgakũhoya atĩ nĩ cigũtuĩka cia gũkũra, na nĩguo Mwathani igacoka cia gũtuĩka cia gũtũteithia. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ andũ arĩa othe maikaraga bũrũri ũyũ makĩria atongoria aitũ, Roho waku mũtheru ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa atongoria, nĩ megũthiĩ na mbere na gũtongoria bũrũri ũyũ kũringana na ũrĩa ũkwenda we. Tũgakĩhoya atĩ hinya waku na Roho waku mũtheru nĩ ũgĩkĩmaikũrũkĩra atongoria othe a bũrũri ũyũ harĩa hothe marĩ, na nĩguo magĩthiĩ na mbere ona makĩaria Mwathani ciugo iria mekwaria cigakorwo ci ciugo bacĩrĩre. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ kũrĩa tũgũthiĩ makanitha-inĩ nĩ ũgũtwarĩria, arĩa megũtwarĩria tuĩka wa kũmathagathaga. Ndungata yaku Mũturi wa Mũirũ mũtungatĩri agĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũthiĩ na mbere na gũtũrathima, twahoya atĩ onake Roho waku mũtheru na hinya waku nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe nake, na ũkorwo Mwathani ũgĩtũrana hamwe nake akĩambia nginya akĩrĩkĩrĩria. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũno, tũgĩtiganĩria moko-inĩ maku mau matanogaga, tũgĩtiganĩria moko-inĩ maku mau marĩ hinya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen and amen and amen. Basi Tio Tagaja, thank you so much Mudogo Toga Show Between. Thank you Mono Mwana Jomo. Nimefurahia tena sana. Mimi nimefurahi kabisa. All right. Aya basi mwae muthikiria Tio Tagaja ni hakwa ni gutite na gakwenda muno ni gwera rĩrĩa andu Ngai kuingira kundu guku. Niĩ ndikoragwo na ũndũ ũngĩ otu kuoya kĩbarĩ gĩakwa niĩ ngetwara ici kũrĩa St. Anna and Joachim Catholic Church mwena wa Karunga Nduberi, na ndĩrerwo yurĩte karĩ thĩ gakongoya. No ngia tugoce wathĩru na kuhana aro ũguo kũu gũthoma mitha ya mbere ya thaa 1 twĩna Father Maishu here. Bye bye and bye bye for now. Shomoni ya mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria tuna Joy wa Macharia. Mimi naitwa Njomo Wanyathira.
Atuire kwa bata, que matige raro, maikaragie.